nona ingionire undu nyumba kana nyone undu ndirenda kumwira ndimwire ta riu ndimuhurire thimu ndimwire ngorwo ndirenda kumwira undu fulani ri anjuragia atiriri kae ndiuka ku indiriuka ku hati bata otinde ukihurira thimu to ni ndiuka unje riu nie nani kaundu kari ona ingionire undu ndakimwetagirira nginya hwaini no muthenya ucio ni andindikire muno ndegire kumwira niki riu kwa sareke ndimwire haifuku rimwe tutanagura riraima matano ritagwo tageta akinjuria njagire kumwira niki ngimuria riu iyo niyo bara akinjira ito ni uguaga wana muno we na bara ikianjia na mwana wakwa ikarite hau niho anyitire akindarurira night dress na akinjira ogacagacaine wa mafuku niho anjirie ndumukua wana muno ati ona kuma stage guka nyumba ngoragwo na arume 5 na ni amoi ati mamuonanagiririo kari agathuri ka mutumia uria tukoragwo nake riu niguo twake akinyitire akindarurira night dress ucio nguo nduria wandurire muno Saimo tondu mwana wakwa ndari toro uguo ni onire na hindi yo ri toro night dress mwana hagu akionago riu riria mwana ni mwana uramenyania akiri class 4 we ucio ni mwana munene iti mwana mugima riu mwana ni gukoma komire gitini akihumbira no ni akihuthagira ciugo cia Gikuyu hau akinjiraga ngugutheca ngakiga giki na kahiu nyone uri komagwo nawe arume acio komaga nao nyone mari kurutagia ha na akioya kahiu na akiambia gutheca theco no riu muthuri aragutheca ku private part ati uguo na kahiu no ndakindihirie niguo acokire akinjira no rirara njomuthi winjaga nguguconorithia kuri arata aku aria muceraga nao buroti ino na akinjikia nja Saimo anjikia nja hau murango-ini aguikia nja winjaga na ndekundigira hau murango-ini ni ekunyita maguru anyina manie anjikie kuria na turaikara 4th floor aguikie ku balcony nona murango-ini ri hari na cuma cia balcony nonyita so anyumia nja njaga na kwari kindu thenya na nuthu hau thaa 5 irorete ri ahuririe maguru makwa akihana tari kwenda kundeke so riu nie maguru makwa makomeire cuma uguo no nie kiongo giakwa kingarite na kuria thi we kwaro atia hwaini wa umuthi we mwega murata wakwa ni njitagwo Saimo K ngagikunyita ogeni mitambo-ini ino itu ngai atuhete Saimo K official karibu sana na ngwiraga ukeigua wi haria hagirire na ngikuririkania ati mundu urenda gutu join twita Saimo K family WhatsApp group twina WhatsApp group ya Saimo K family whereby ni turaugire ni turikoragwo tukinyitanira na andu aria hihi marabatara uteithio witu kuri andu methe muno na ni kuri andu ngai arathimite gwakora andu angi mena mirigo miritu muno mundu atangihota kumititika eika na andu ni mateithanagia na andu makanyitanirira na nikio turugire nitugu form team Saimo K WhatsApp group whereby ni turihota gucerera andu acio na twagithuthuria ma cases mautuona ni genuine tukamenyaga haria tukumateithia na uria tungihota kumateithia na ungenda gutu join na tukanyitanagira maundu-ini ta maya ukundumira SMS na 0724333313 na wage koguo ni gukwa WhatsApp group-ini na oho no njira njega ya network andu kumenya na hihi we no ukorwo wina mawira na ni urabatara andu a wira kwi mundu utari wira hihi kume mundu ina professional fulani na ndari na wira na we hihi wina wira no muteithie uguo maundu ta macio mothe no ukorwo ukiendia kindu ni ndirabatara na nona twi haha YouTube-ini ndigikimenya maundu macio no ru twi haria WhatsApp group-ini ni tugukorwo tukinyitanira maundu-ini macio mothe so we karibu sana we ungienda gutu join undu ucio ngikuririkania ati ni ndirakwenderia broti kuma gwa Tayari Lands and Housing na broti ile ndirakuinsistira muno ni citwe nacio Kithioko phase 7 matu Kithioko phase 7 tauni ni njui bururi ucio ni bururi mwega muno ni njui kundu kuni kundu kwega fiu kundu kwina tiri mwega wa kurima wenda kurima ni ukurima wenda gwaka ni ugwaka
yani kundu kwega gwakitwo kwina andu na broti urenderio raithi broti urenderio ciringi 130 broti cia 50 by 100 na kuma Kithio kono kilomita imo gakorwo kinyite mugunda-ini ni kundu kwega muno makiria na nigukuria na gitio muno murata wako witikire ku invest no ndu ungenagia na tayari ni ati broti ciao mendagia ciina title cia korwo cierede niguo andu acio makoragwo makiendia broti ciao uguo broti yothe ndirakwenderia ina title na ni ati wari ha broti yo kashi thutha wa mweri umwe mieri iri ukoragwo wina title yaku na oho ni makuheaga mweke wa kurihana kindu twitaga installment plan ukagira deposit ya 50 balance ukarihana mieri 6 gukuria na gitio uhure na beno 0715999909 kana ona ni ngwiraga no uhurire na 0724333313 na wakihurira ngagigukinyukithio kahora gatigira ni wagia na mugunda waku wofici ya tayari cie kuria Thika building yetagwo Mco Plaza building ugithie ku third floor room 302 ni gukora wofici cia tayari ku na tugaga tayari tuko tayari we karibu sana na riu ndu ucio ngikuririkania ati ndina mugeni wa Jerera na mugeni uyu ni agioka guku niguo eiturure ngoro yake hone na atuhe rugano rwake na nyendaga kuga ati maundu maria maguthie kwario haha ni mugeni uyu wakwa ucio ti murugamo wakwa ona hanini mugeni uyu niwe unjethete agoka guku na agakinjira ni akwenda gucia rugano rwake na ni kuri andu mathikagiriria ngano ta ici ringi ukaigwa mundu akiuga rugano ru ni rwa maheni na ni njugaga ti wega gutwira mundu cira ti wega gutua cira oro wothe tondu mundu ni ari muturire wake na ndungihota kuregana na maundu maria mundu agereire uge ni maheni ati tondu we ndu magereire ni ucokagirie Ngai ngatho kamwira ni wega Ngai tondu ni ndihitukire maundu ta maya otherwise tikaga kuregana na maundu mothe maria waigua nyingi gugu tutikaga ngano cia maheni twikaga ngano cia ma undu ucio ngire njugaga ati ni heanaga kindu twitaga right of reply wewe hau hihi urathikirire rugano ruru wigue ni rukwigie wigue no wende kwario ndu wigue no wende gubinga hau uge hau tiguo hathiete ni heaga mundu kindu gitagwo right of reply ukahurira thimu nawe ugoka guikara guku ukaria mwena waku wa rugano tukaigua twenda guthikiriria miena yothe na ni undu woguo riu ndiri rondu ngiguga no mugeni wakwa go introduce amugeithie na kuma hau ru tumuthikiririe kuma hau so karibu sana mugeni wakwa na riu nigukienda ugeithie eroreri na makimenya maritwa maku tucoke tuthie na mbere okay maritwa makwa njitagwo Alice Muthoni wa Wangui na ni ndamugeithia eroreri a Saimo K niguo na Saimo njugire njuke de heane rugano rwakwa ni share rugano rwakwa na inyue nigetha tondu gushare rugano kiu nikio kiambiriria gia kuhona niguo tondu ungigikara na no ndungorori mundu ni athiaga uguo ugekora situation ingi tari njega uguo nikio ngucereire umuthi na ndaiga ni ngwenda kwaria ngiarie maundu maria ngereire o ngiaragiria family citu tondu kwi maundu mahanikire kana mekikire no gutire mundu uri wahota kuni understand so ni ngwenda kwaria kana ndiiturure nigetha mamenye thina okire ha nigetha maundu mau mahanike yes so we karibu sana thank you na riu no ukiambiririe kuma guciarwo tukimenye jane yaku uria koretwe hana ni njiarirwo Murang'a Kangima handu hetagwo Rwathia itura ritagwo Kihindu ngaciarirwo kuu ngaciarwo ni aciari akwa eri ona korwo mwe ndikimwe ni kuigua njiguaga no nderetwo ni single mother na kumanagia na hau ni ndakingirire cukuru ni thomeire thukuru igiri thukuru ya mbere ndathomeire handu hetagwo Gitugu primary na ndathomera Gitugu primary ri ndathomeire natharĩ na class 1 tondu mami ahikite kuu Gitugu no mathe ni agicokire akiuma kuu aima kuu ni agicokire agicoka kwa mahetania na mutheri mukuru ni athire kwao na athie kwao ri athie kwao magikihitania na susu na susu mahetania na susu ri utuko ucio mami umire kwa muthuri wake ri acoka na kuria kwao ri ni maremanirwo na mamu wao maremanwo na mamu wao ri na the following day niguo mami atuoire
Simon dina kwira mami aikite na ithuĩ tũrĩ ithuerĩ niĩ na brother yakwa ũrĩa mũkũrũ niĩ nĩ second born gwitũ gwitũ tũrĩ atano by the way no niĩ nĩ second born gwitũ rĩu kũrĩa gĩtũgũ kĩrĩa rĩ mami ahikite na first born na niĩ rĩu kũrĩa thiĩ agĩa kana agĩa kana rĩ kare rĩu ka brother karĩa ge thutha wakwa nĩ hagĩkinyire handũ magĩikani igũrũ na mũthuri wake ũyũ wa mũhikia no rĩu ũcio tiwe baba wanyu tiwe baba witũ na brother ũyũ wakwa ũcio waciarwo thutha wakwa rĩ mami akiuma kũu rĩ mwana ũcio arĩ na kĩndũ mĩeri 7 so nona rĩu twagĩthomire natharĩ na class 1 mami nake acoka kũrĩa gwa cũcũ rĩ makĩhĩngĩcana na cũcũ na magĩthomanĩra mũno ũtukũ makĩnegenania mũno manegenania rĩ ũndũ ũrĩa mami ekire nĩ okĩrire rũcinĩ agĩtuoya tũgĩthiĩ Nyahururu na tondũ Nyahururu ĩno athiĩ Simon rĩ nĩ sister yake waikaraga kuo no ndoi sister yake ikaraga ku ũguo ithuĩ twakinya Nyahururu rĩ twathire handũ hetagwo twathire Nyahururu town harĩa Kĩrurumo-inĩ rĩu twĩ harĩa Kĩrurumo-inĩ harĩa Kĩrurumo-inĩ no wahona rĩu twĩ hau rĩ mami atũnyitĩte moko tũrĩ ithuerĩ niĩ na brother yakwa nĩ na mwana mũgongo rĩu niĩ ndarora mami nĩ ndonaga mami nĩ ararĩra nĩguo no niĩ ndirĩ na cuguri kana tũtirĩ na hakiri cia gwĩciria atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩrarĩria mami nĩguo rĩu tũikarĩte hau rĩ nĩguo ndonire hoka mwanake akĩarĩria mami mwanake ũrĩa agĩtuoya agĩtũtwara Nyahururu town rĩu handũ hoteli tũkĩrĩa kumanagia na hau rĩ twekorire twĩ Manguo kũndũ gwĩtagwo Nyahururu kũndũ gwĩtagwo Manguo twathi kũu Simon twathire ngwĩciria nĩ agĩteithirio gwĩkombora nyũmba hihi twathire agĩkombora kanyũmba karĩ ka magoko kanyũmba kau gatirĩ gĩtanda gatirĩ kĩ na twakinya kũu rĩ mami atũtigire kũu agĩthiĩ ngwĩciria rĩu o kũrĩa twarĩa rĩ nĩ ona wĩra wa mũkawa ithuĩ mami atũiga kũu atũtigire ũguo tũtirĩ kũndũ gwa gũkomera tũtirĩ kĩ na nĩ atũtigĩra mwana wa mĩeri 7 rĩu ithuĩ na brother yakwa ũyũ mũkũrũ rĩ tũkĩambia gũkĩhũrana na maica rĩu athiĩ na ndagũcoka athiĩ ndacokire ikarire hakuhĩ wiki ng'ima atarĩ oka kaina hĩndĩ ĩyo igana atĩa hĩndĩ ĩyo ndarĩ kĩndũ 6 years brother yaku ũyũ mũkũrũ arĩ kĩndũ 8 years na gaka kangĩ nĩ ka mĩeri 7 na rĩu mwatigwo kũndũ mũtoĩ twatigwo kũndũ tũtoĩ what na rĩu mũrahũrana na maica na njĩra ĩrĩkũ tũrahũrana na maica atĩrĩrĩ Simon tondũ harĩa twathi twakomborerwo nyũmba rĩ haha mbere ya nyũmba ĩno niho haitagwo kĩara niho andũ mateaga mairio kĩ rĩu niĩ wa mbere ndokĩraga rũcinĩ ngamba gũthi gwetha irio hau mĩkũro ngima nake brother yakwa rĩ nĩ ũmbuthũkire tene athiĩ anyitana na ciana iria ingĩ mambia gwetha indo ici irogotagwo na gĩspika gĩkĩra ngonia magathi gũthima ĩndũ mĩaka 8 rĩu niĩ na niĩ rĩ ndĩna ũgĩ ũrĩkũ wa kũmenya atĩ nĩ ngũikaria ũyũ ũngĩ nake wa mĩeri 7 niĩ ndimwetheire ngima harĩa na ndamũhe rĩu ndagatiganagia kũu na niĩ ngathi nganyitana na ciana iria ingĩ Simon rũgano rwa Manguo rũtiarĩ rwega tondũ nĩ twacecekire mũno mami acokire gũka after wiki ĩmwe na kĩndũ kĩrĩa okire nakĩo okire na cũrũ mũgagatu kĩbũyũ kĩa lita 5 na agĩcoka agĩthiĩ ona ndanamenya tũikaraga atĩa kuma rĩrĩa tũtigire kũu tũtianacenjia nguo ngona rĩu niĩ na niĩ rĩ tũrakoma rĩu nyũmba ĩno floor rĩu hĩndĩ ĩyo brother yakwa ũyũ mũkũrũ rĩ nĩ athire Ngai amũteithio etha makatoni amarekia kũu rĩu nĩmo tũrakomera tũtirĩ nginya kĩndũ gĩa kwĩhumbĩra
riu niguo twambiriirie riu gukihurana na maica nginyitana na ciana iria ingi ndanyitana na ciana iria ingi tugathi mutitu wi kuu Nyahururu munene muno tugetha ngũ tugoka tukendia na ndingikwira kana ni twarihagwo haya he fundi wari hau Nyahururu hau manguo twethagira twi ciana nyingi tugetha ndigi cia gutuma iratu ucio ni ndirikana ni atuheaga king'ori giki kinene kumanagia na hau ri nginyitwo ni mutumia ungi wari na thoko riu ndarokaga hau rucini akanjikirira kiria thukuma matharu kiondo akanjira thio broti ngiendagia ki matharu na Simon ndendagia ndio ndi miaka 6 hau 7 ani ndendagia no riu ndingikwira atiriri andihaga mbia cigana niguo ni twagicokire tukikigerera ruo ruingi muno na mami Ngai agikimuteithia aikihota kugura mattress na gitanda na agikigura stove after riu gugithinika muno no hindi eka uguo ri ndaikarire muno ningi akifutwo haria ni arutire kindu ta mwaka mugima uguo o tuthinikaga tuhutiire kuu na riu ni agicokire agigifutwo wira afutwo wira agigiuka agikara nyumba aikara nyumba ri niguo agicokire agitwira ndikwenda mucoke kuma nja tugigikara nyumba riu tuikara nyumba na ni ciana iramenyerete kwiyethagira ri ni tweranaga na brother yakwa tuthie nginya Nyahururu thoko twethe maembe maya ma ndondo matari mahihinye muno tukamara handu tukenderia ciana iria ingi ciringi ona ndikani ciringi kana thumu ndingiririkana tukiona ningi biashara yo ndiroka riu ningi tukiwambia kwiyururia kuu o kiria we wona we bata no kiume mbeca niguo no ndirikanaga Simon tuthiete gutuika cukura nie tani hakwa nginya ngambiririe riu gucera na andu maranyua ngamu itanaingira hau hakunyua ngamu niho mami afuteirwo wira afutwo wira agicoka nyumba acoka nyumba agitwira riu mutigo gicoka guthie nja riu tugikihingirwo nyumba ni twariraga muno ni ng'aragu tondu tumenyerete guthie naku tukona kiria tukuona tukaria kiria tukuria riu ha ni twakanio kuma nja no tuhutire nyumba uguo ni nderaga mami ona kaba gwa cucu gwa cucu ri ni twariaga githeri gitari mboco ithuĩ tucokie gwa cucu riu o gacagaca-inĩ ni hacokire hagiuka mutumia murata wake no ni wana kuu gwitu oka ari akira mami atiriri nie ni nguinuka na ni nguinuka na muthoni riu athiaga ikarage na kairitu gakwa by then nako kairitu gake kari kindu mwaka hau mwaka na nuthu na ngithie kwao riu nona kuu gwitu gicagi ndathie kwao ngeikara kuu ngeikara ngirera kana kau no iwe riu ni ndi wa miaka 7 na cukuru ndithiaga riu tondu kuria Nyahururu twaikara inda riu riothe twaingira nginya thukuru riu niguo ngeikara kuu riu guko ucio waku aheaga wira wa kurithia ng'ombe gutire wira ungi ndaruta atiga guikara na kana kau riu na kurithia riu ni twacokire tukihitania na muiritu ucio ucio andwarite kwao na twahitanirie tondu kana gake ni kanuma kiara ndakaringa ruhi na akiahura ahura ri njoke thutha hanini aire sisters yake ri gwicio ciari secondary boarding riu mahinga cukuru ni mangoraga gwatua guthie githiri muiritu ucio makanjira atiri nituthie githii ngikuonagia kwanyu riu ithuĩ tukambata tondu githii gi shopping center ya gwitu akanjiraga atiri no kuu kianda kuria nikuo kwanyu akinyonia kwa ihinda inene muno riu haria twahitanirie na madamu uyu ri ni ndataimire mathi macani-ini na nikurite ngioya nguo ciakwa ngitiga mwana eike ngiuka ngithio gwitu ndakinya hari haitu rugongo ngitukanirwo tondu ona ndioi gwitu ni kuriu
ngikora muthuri wari hau akinyona ngiurirwo akinjuria kairetu athiku ngikera ndathi gwa cucu anywetagwo atetagwo nyina ng'ania agikinjira ni kuria kianda gerera haha ona njirire ngerere omugunda-ini wake umire uthiurore miciiri ya iriri kwanyu niku niguo nie ngigithie ndathire ngikara thutha wa nyumba niguo mbura ya cenia ciana igithaka ri niguo kana kamwe gokire gakiuga atiriri gakira sister ya mami atiriri my auntie na haha thutha wa nyumba ri hena kana niguo auntie agiukire akikiona nini niguo aikijuria niki ngimwira gwathi akinjira ingira nyumba ucenjie nguo icio coke uthie riko wote mwaki no kirie no nyue cai niguo nie ngigika guo gicoka riu ngikiuma ngiambia guthaka na ciana iria ingi uririkane riu mami ena kuria Nyahururu na brother yakwa mukuru na gaka kangi kanini riu hau niho cucu akimwandikiire marwa tondu hindi yo gutiakiri thimu akimwira agiuke ingirie ciana thukuru riu nie ni ndirikana ngingira thukuru no ni rwathia primary ri ndambiriirie class 2 no anyita riu ni ona uria mami acokire guka mena brother yo yakwa riu nguru ndi uria mokire riu niguo twekorire tukiri cukuru riu na brother yo yakwa kumanagia na hau tugigithoma class 1 na tugigithoma class 2 rwathia primary tugithie 3 twi 3 ri mami akihika kungi ahika kungi akigia riu mwana uria wi thutha wa brother yakwa fourth born witu riu nie ni ndathire kuma miahika tugigikara kuu toikara kuu nakuo gwakirio na mathina makuo Saimo ndaika mwico mami magikiremano ningi agicoka kwao riu nie riu tugicoka gwa cucu we mami akiandikwo factory riu ithuĩ tugithi na mbere riu na kurerwo na cucu ni cucu no riu nie kuria aima kwa muci uyu ngiri nie ndakorwo ndi kindu class 6 so riu gwa cucu ndathi ndathoma 790 nie kurikia 8 uguo Saimo ndiarugamiririre gicagi giukana guku giukana mayanti ungi na guku Nairobi toka ndambiriirie guthie na mutumia ungi ndetaga cucu tukiambia guthie na guku Garissa kwendia waru mboga macani tugathi tuka kampu na kuta kindu ta wiki igiri tugacoka nie cucu cia ikinya handu agakiremererwo nie ngietha wira wa nyumba wira wakwa mbere wa nyumba ndandikirwo Kahawa West ngiruta wira wa nyumba miaka 2 kuu ngiuma ninge ngicoka ngithi na guku Umoja ngiruta kindu mieri 5 ngiuma ngiuka ngiruta wira ungi ha Kahawa Sukari wa nyumba kuu ngiruta miaka 3 ndaruta miaka 3 ri riu kuu nikuo ndaimire wira wa nyumba ngithie nginyitana na iritu angi arata akwa na guku Pangani tondu riu twathama nacio haha Kahawa Sukari ri twathire Pangani riu kuu nikuo twathire kuremanirwo na mutumia ucio na Saimo mutumia ucio ndamukorire enda ya kana kau na ndaumire kuu kena miaka 3 riu tukiremanirwo Pangani nie ngikioyana na iritu a wira enzangu aria twakiuma wira tugithi tukiambia riu kuhacwo uguo ne kuhura nguo kwene kuku kwa woria tugikomborera kanyumba ndi kuu kwa woria ri riu kuharia Chai Road ri niguo tuonanire na cousin yakwa akinjira tuthi tugaikarage gwake tugigithi tugigikara gwake twaikara gwake niguo akinjirire atiriri aruta wira Juakari ngimwira ni ndiraigua ta nguremwo ni wira wa kuhura nguo tondu rimwe ni uraga rimwe ni uroneka so na ndiraikara ingikaona tondu nona kwa woria muthia guikara ta parking muri uri ukagucagurwo ti ati ni handu uraroka muthenya riu niguo cousin yakwa njirire aigua wira Juakari ri ni ekunjita na agikinjitira wira Juakari that is 205
205 ngiruta wira jua kari mwaka mugima 205 na 206 206 kindu mweri-ini wa keri wa gatatu ri twambia kwendana na kada tondu nayo iraruta wira hau wa Cuma twendana na kada tutiathire muno. I think twaikarire kindu ta mieri 5 niguo ngigia nda. Aya uguo ni mwendanire undu nginya mwambia guikarania tutiraikarania no riu mwi wendo-ini biu no twi wendo-ini ni aroka akarara agathie riu riria ndamwirire ndiraigua wega na ndiramenya nikiri ni ndagithi ndathimo ndoneka ndina nda ndamwira ndina ndari no gugiuka giukire ndarehire maundu otho riu ni ndaumite gwa cousin yakwa na ngirugamia nie ngekomborera kanyumba gakwa haria Mathare riu kande gigiuka tugikiambia maica gwakwa niguo twambia maica yoka gwaku yoka gwakwa tukiambia maica hau na o ku Mathare yo ri no ku riu ndagira first born 207 January bara yoka 27 post election twaima kuu 207 twathie Dandora twakombora nyumba ya 300,000 na hindi yo tutire onaki nginya ni gukomba nginya rimwe ugakora ndirongithia na ndiraria na ndaire itarite nake ni araima Dandora agathie nginya Jua maguru to ndari fair na tutio yaine na andu ati tungikomba riu niguo twacokire agigithio gwa kona meri akona matatu niguo na twi hari uguo Dandora nyumba yo twathamira twambire tukihitania ria mbere nyumite gwa sister yake na ngathie na thimu yake agacoka hwaine agoka akahurira mundu thimu gukagia na gafurugu kanini tondu thimu yari ya muhiki aragia nake riu nie nani ngihiukirwo tukirwa na tugikirwa we na ngigitua ni ngukiikaria makindunya mwana sister yake muthuri ucio akindunya mwana ena mieri 9 mwahitania nginya undu riu tweherano tondu twaruire bara kurwa kana ukihurwo twaruire ithueri no riu ti kurwa ngudi nie ni mahiga ndaikagia kandengeria nyita kahura riu nie ngiurira kwa brother yakwa to brother yakwa aikarago hau riu agikiuga atiriri arenda mwana wake ningikimwira oya mwana waku niguo rucini ruru rungiri niguo akihurire sister yake na sister yake agiuka na akigira mwana magira mwana ri mathire makiinukia direct mwana wakwa inukitio gicagi niguo na ndakirehire thina muno nginya after 2 weeks ngigicokerio mwana wakwa niguo ndacokerio mwana ningi tugithi na mbere na guikarania riu ni toima nyumba iri ya 300 twathie nyumba ya 800 twaikara riu ino twathie ya 800 ri gutire na maundu mau maingi ona na ndari na mbia icio nyingi tondu haria ndamuburugeire ha muhiki uria ri naga ni etigirire nona etigira ri so ndendire maundu mau ringi akiamba riu gukihorera riu niguo twagicokire twathame tugiikara Ngai agituteithia tukiuma riu Dandora phase 5 tugiuka haha Kinyago hau thutha haha phase 1 tugithi tukiona singo yari nene muno ya 2,750 no ni ndamuragia atiriri nyumba ino ni ukuhota kuriha kanjira ni nguhota mundu athia na witikio niguo no ni ngaikara kamwe wina manyumba ino ni ukuhota kuriha akanjira na saimo nyumba yo hau niho Ngai amuhereire mbeca niguo ona ko ti mbeca icio nyingi ri tumaica turia turaikara turu na haria thutha tukiambia gutiga gutuikara tukiambia gutiga gukomba tukiambia gutiga kuraragira tukiambia gutiga riu tukiambia kugura tuindo twa nyumba tukiambia riu ngiambia ona gukinda gacwiri kega tukiambia gwikira tukuo twega andu matarathiaga out makiambia guthie ona ko out ya githiago city park hindi yo niguo riu twagicokire twaikaikara kuu ri menya riu first born ni akurite muno ekindu riu miaka 2
Riu au niho twambiriirie gutindakana ningi hanini. Okay. Ukona ringi ni aroka na ndanyuaga njohi. Ona ko ni anyuaga ri ti njohi iri ngiuga ati ni njohi ya njuru tondu maita maria maingi ona anyuagira nyumba by the way. Okay. Okaga tene amenya ni ekunywa na ni Saturday. Okaga tene agathie akoya sufa cia ko nyumba agathie akagira njohi yake agoka akanyuira hau. Niguo. No ni twagitindikanago kawaida uria miciiro agwe gicokanagwo. Na ni twagicokire Ngai agikimurathima hanini uguo tukiuma hau tugiuka haha 44. Niguo. Tuoka 44 ri niguo twaikaikarire ngimwira atiriri ndi haria ndadora ni twahitania na ndora na ndathie kwa mami hindi mami ikaraga Huruma. Niguo. Na mwanake andira muno tondu ni nderagwo ati ni onwo Casanova okite kundora tondu mami ikaraga hau Casanova. Okay. Na ni akinjathire Casanova yako. Casanova haria Huruma. Okay. Nona etagwo atia kona haria Huruma. Umite na flat he handu he kirabu gitagwo Casanova. Okay. Mami ikaraga hau. So rukada yokaga haria Casanova. Niguo. Ngihituka uguo ri ni aranyona. Okay. Na hindi yo nani ri ndi gwake haria ndadora ri ni andiheire saruni. Okay. Guku Kariobangi. So ona ndaima gwake ni ndi kwa mami ri no ndirathie kwiruta saruni haria Kariobangi. Niguo gwagithire riu mbeca igigithira iria kindiheire saruni. Ndio haria ha mami ngioyana na mutumia ungi kiambia kunyonia kugira mapipe ici cia ciana tukagira tauni tugoka tukaciruga na tukapaki na rucini tugokira tene tukambiriria guthie duka-ini kwendia ci packed. Tugithie uguo ni twagicokire riu kandege giuka na tukiaria nake na mamu wao na mami. Na ngikimera mareke ndicirie. Mathainiro akinjuria atiriri ugwiciria ihinda rigana ati ngimwira mieri 6. Akinjira aca mieri 6 ni mingi. No ni twagithire uguo tugikiaria na tukiiguana ona wiki ndiathirire na ngicoka. Riu ndacoka ri niguo riu twathamira ha 44. Twathamira 44 ri ndoka ndaikara tuikara kindu tutananina mwaka ri hau ri eke tuge ninite mwaka hau ri niguo ndamwirire atiriri nie ni ngugia mwana ungi tondu haria thutha twatigana ria mbere uguo ndacoka kwa mami ri ndacoka kwa mami ri ndamwirire nie ndikagia mwana ungi nake. Haria mwamba kuthithana. Kimwira nie ndageterere mwana ungi ndikumugira mwana ungi na ikinjira ni sawa. No ni twacoka ha 44 ri tuka riu tuikara ha 44 twanina mwaka umwe ri ngimwira ai aca ni ndiraiguithika ni ngwenda kugia mwana ungi. Okay. Na akinjira indugire ndukagia mwana ungi guku ngikimwira ni ndiraiguithika ni ngwenda kugia mwana na akinjira ni sawa. Ni na ngikigia na ngikigia nda. Okay. Ndagia nda ri ndirikana nda yakwa ya mieri 3 ndagia nda ndiria ndethimire ngiigua ndina nda tondu ndaimite Kariobangi gukinduri na ni twaroka kuinuka ri ngimuhurira thimu tondu hau mbere ni anjarengetie tumiario turu akanja gukona ndukanagie mwana ungi guku ona ungikagia ndakana njite baba na ndaiguithika gukugia nda na ndethima ndona ndinayo. Riu niguo ndamuhurire thimu ngimwira atiriri tondu anjire guku ndikanagie mwana ungi ri na ugikinya guku hwaini uke utuite mata mauthi no kericukwo. Riu niguo anjuririe niki ngimwira we woka ni ngukwira. Okire tene muno by the 11 ari kuu. Okay. Ayoka ngijuria unjirire ati ngimwira nie ndina nda na ciugo icio augire ndikanagie mwana guku kana kiri uciugo ko na ikinjira ni sawa na ngikiona ni agikena. No kwe December ya 2011 ngithie kwa brother yake Kayole jam holiday
tugithie tukiriganirwo ni gutiga Safi tariganirwo ni gutiga Safi tugicererwo ni kuririkana hindi yo niguo barabara ino ya Allsop yakoragwo njuru piu kuthiuguna ni otwagerire Njiruki. Okay. Riu ni ndathire kwa brother yake Rate na ndaumire kwa brother yake ndathire kwa brother yake kindu thaa 10 na ndaima kuo thaa 1. Riu gukanaga barabara kau ri ndakinyire 44 kindu thaa 2:30 no ndamukorire stage ya jetereire tondu yokire tene aga Safi. Okay. Riu kuma stage niguo njuririe atiriri mbere ya andu ni ndi maraya nie njikareja ndi maraya maku nie njikarage nja ngwetereire ni ndiamwariirie akinjira rehe Safi ucoke kuu mokonie mwana ithe nduma kumuonia ithe na nginyona ndeo inayo ti yakwa ni ndiamwariirie twakinya buroti akinjira atiriri rehe Safi cio na guku ndugo kikimwira nani Safi ndigugikune njethie kihingura nyumba ni ndari na tumaembe ndakuite ndaingira nyumba ri niguo njirire atiriri muthoni ni ndi maraya njikarage nja ngwetereire kimuria riu ri ona kire uranegenia ri ni ndiui tondu wa mbere tuma kwa brother yaku na ni uyu guo na ni ngwirire nginya ngiuma guku ni ndacererwo ngwatuika atia ndathie thaa 10 kwa brother yaku na thaa ici ni thaa 2 okay ni ngihitirie ni kwa gutiga Safi no riu ucio ni undu wa gutuma nginya unjoherie kuria stage onu mage andu manjindoragire ni arakarire muno muthuri ucio na akinjira no aninge ngudi ndikore Kenyatta ala ni ngiikara thi ugweterera kuringo ni ndaikarire hau thi to riu ona ni ndigirwo nikikira mugia na akiambia kwira mwana wakwa atiriri githe nduma gutwarwo kwi baba wa nyungi nake mwana akimwira atiri sasa baba si tulikuwa kwa brother yako. Okay. Haya niguo ahingurire akihinga murango wa mbere na wa thutha akihingurira ngasi kinjira ngumucinira guku mukue ni Simon ngiikaro hau ngasi ikiruta no rikane ndi muritu ririo ni riu ndambia kwa ganga kuu kugiika dress iria njuge buhure mirango kuu ri niguo ahoririe niguo ahoririe ngasi na akihingura mirango ahingura mirango ri na gikioya mai agigithie bafu ni okite na nguku na chipo akiria nguku yake hau no riu ariaga akiraga mwana atiriri kuja tukure nake mwana ni aranjitigira kandora riu menye ni ambire kumaka mwana ni aranjitigira riu niguo amwirire atiriri amahukuri jumli kwa kubaiwa chakula na baba yako si umeonyesha baba yako mwingine nake mwana akamwira atiriri sasa babangu mgani na tulikuwa kwa brother yako kwa baba fulani riu agagita ucio akamwita riu na ritwa riake niguo ni twake muthenya ucio gigithira uguo tugigiikara riu tutigutindikana muno no hanini o hanini riu riria ndakinyirie mieri 5 ri mundu cia kiamba agitigana nani gutiri inegene kuria ni muraria wega shopping ni areka wega nyumba iyo gikinya handu ngigia mwana saimo ngiyuhirio wega biu no riu ri na mwana agikeneneha although ni twagithukathukanagia hanini o uria micii andu magithukathukanagia no mugagisolve mathina mangi magagithira riu haria thina oningi wokire gukari wokire mwana kinya mwaka na mieri 4 mwana kinya mwaka na mieri 4 ri niguo riu ndambiriirie kurumarumagwo ngiragwa agoka kanuma irumiria cia kuria wira-ini kwao ni ngiragwo atiriri niki wikaga guku nduthi ni cumbi uconaga guku ni uikaragia guku ki ni ngamenya ni ndikwaria no uririkane atiriri mundu ucio ni angereirie tumaundu tuingi tondu ndinakwira he handu nginya akinyite akanjira nyume gwake thingoni maraya ni mami ati oru hamora thukani uguo o ithukani-ini riri ni anjira atiriri ona ubati ucoke kwanyu ambe ukabundithio maraya ni nyukwa nona riu ndamenyaga atiriri kiugo kiria ni kumeria ndameririe na ngikira uguo gituraga ngoro-ini yakwa na nie ndathire na ngira mami
Ngĩmwĩra rĩu rĩ ũratuĩkire ona nake mami nĩ akĩrakarire mũno na agĩkĩaria ciugo iria akĩaririe. Nĩguo. Rĩu mwana nĩ agĩkinyia mwaka na mĩeri 4. Kwĩ Sunday rĩ tũgĩũkĩra rũcinĩ mũthenya ũmwe no nĩ ikaikaraga akanjĩra atĩrĩrĩ na niĩ nĩ ngũtonga. Na niĩ nĩ ndĩramenya ũrĩa ngwĩka nyone mbeca. Nĩguo. Na kaba njikare mĩaka 10 ngue no ngakua ndĩ mũtongu. Akanjĩra kaba mĩaka 10 ya thĩna yo tonga ngue gũkĩra mĩaka mĩingĩ ya thĩna. Niĩ ngĩambia gũsense. Ngĩmwĩra atĩrĩrĩ ono gĩtongaga rĩ nĩ gũkũringana nĩ ũtonga wa mũthemba ũrĩkũ. No ũthiĩ ũthũkũme, no ũthiĩ ũkendie gacuma kau kamwe ũthũkũme, Ngai agĩkũrathime. Na no endagia spare parts cia ngari kũrĩa Jua Kari by then. No nĩ acoka arĩa mbeca ciene kũrĩa Jua Kari ora Jua Kari athiĩ Thĩka. Rĩu rĩrĩa athamĩra Thĩka rĩ nĩguo maũndũ rĩu maya mambia makuona nĩ abatiĩ gũtonga. No nĩ ũtonga wa naihenya mũno. Ũyũ agũikara mĩaka 10. Rĩu nĩguo anjĩra ũguo niĩ ngamwĩraga by then hĩndĩ ĩyo rĩu twathamĩra haha 44 rĩ nĩ nyambĩtie kũjoin priesthood haha Kahawa West. Na ngajoin kĩrathi kĩa New Believer. Na ngatuĩka nginya chairlady wa New Believer kũu. Na Simon ndahoyaga mũno by then ndakoragwo ngĩhoya mũno. Na hau nĩho ndĩrathiĩ ũguo ngamenyera ndĩna kĩheo nginya kĩa wĩini na ngatunga nyĩmbo. Na ndatunga nyĩmbo rĩ na twĩ 2013 rĩu nĩguo ambĩrĩirie kũnjĩraga atĩrĩrĩ 2013 nĩguo ndiakĩjoin gũkũ kĩrĩa ndiakĩjoin priesthood 2012 na ndagĩthoma wega biũ na ndagĩkorwo ndĩ mũhoi wega biũ nginya kũfast na kĩ. Rĩu nĩguo mũthenya ũmwe tũkĩmũtiga toro. Ngĩmwĩra kwĩ rũcinĩ ngĩmwĩra atĩrĩrĩ atũhe sadaka na atũhe fare. Na agĩgĩtũhe. Niĩ Simon agĩũka na ciana ciakwa kanitha. No ndirikana mũthenya ũcio kwarĩ mũthenya wa kũhakanwo maguta. Kwarĩ mũthenya wa kũhakanwo maguta. Na tondũ priesthood atumia ciana maikaraga harĩa thutha. Rĩu bishop witũ to nĩ ahakanaga maguta rĩ akiuga mũndũ ũrĩa ũgũtap maguta maya ndikũhaka mũndũ rita rĩake no mũnyaka nĩ ũrĩa ũgũtap maguta maya. So niĩ ngĩtap maguta. Ndatap maguta macio rĩ niĩ ngĩcoka kũinũka rĩ ndakorire mũthuri wakwa cenjetie kũingĩra mũrango ũguo gũkomia mwana hau ndamũkorire nyitĩrĩire handũ kabati-inĩ ũguo arandora na maitho mangĩ na ndimwarĩrie rĩu ngĩtua atĩrĩrĩ thiĩ na hau bedroom ngakĩhiũhia irio tondũ ndarugagĩra na hau bedroom. Yani ti moru no nĩ maitho mena guoya. Arafu mũndũ ũyũ ndekaga mathabu atĩrĩrĩ hingo ciothe twathi kanitha okĩra akanyua cai agacoka toro. So ithuĩ ona tukiuma kanitha tũramũkora toro. Mũthenya ũcio twamũkora arũgamĩte hau nena karũng'athio keho. Rĩu nĩguo ngĩthi kũhetũka kũhiũhia irio rĩ akĩnjikania ũguo na kĩgokora. Ngĩmũria nĩkĩ akĩnjĩra tambe ũcoke na kũu. Ngĩmũria ka kwĩna ũru na ndinagĩtiga kwĩna ũru kĩroko. Nĩguo anjĩrire atĩrĩrĩ cindano yaku ĩriko. Ngĩmũria cindano yake akĩnjĩra ngũkũhũra ithanwa rĩa kĩongo njoke ũtanahora ngome nawe na njoke ngũnyue thakame thikũ 3. Nona na niĩ Simon ciugo icio na citininge tha icio ona ndicikue tarĩ ũndũ citininge tha icio. Akiuga agũkũhũra ithanwa ekũhũra ithanwa rĩa kĩongo na itanahora akome nani na acoke anyue thakame thikũ 3. Na niĩ ciugo icio na ndicikue atĩ it's like ndonire tarĩ jokes. Niĩ nĩguo ndagĩcokire agĩkĩehera ngĩthi ngĩhiũhia irio
na ngimwikira tugikara hau na tukiria turi ithuothe Sunday utuku ri na gutiakire na maundu mau maingi riu Monday ngigiukira Sunday utuku he ngui cia kugire muno hau thi broti-ini na ndajuria horo wacio riu Monday niguo kire hwaini akinjuria atiriri ni wiroreire news kimwira aca niki ngimwira tondu nie ndiri fan wa TV ni nyumba guku ni kigoco to ni ndaturitie kigoco riu niguo agicokire agikati niguo acokire akikinjira uria news igukiugaga na ngikimwira ni ndina keigua niguo acokire akinjira ngwiri igukugaga haho tuko igukugaga niki ngimwira ni ndiui akinjira ndoi ate ngimwira riu ri uranjuria uguo na ni urona broti no ifara-ini na no we kuria ici mahambagirira guku balcony-ini magikinyira ki guo kana makapet maybe nio mekuhaimbagirira ku guku ngui cia makugira anjirire atiri we no ngui urona ngirigwo ndiamuririe kiuria no ngoro-ini yakwa ndeyuririe atiriri tondu niki na ni ndirakiiguire ni ngui aigua ikaikara hau ri ni acokire akiambiriria kunjiraga atiriri araigua kwiuraga na arenda guthie haria bypass eikie ho akue nie ngikimwira uria kuona niguo wega haya ningi wiki iyo ri niguo acokire agiukira thaa 8 cia utuku akihingura balcony-ini ndegwakia thitima ya bedroom akiuma balcony-ini na ni thaa 8 cia utuku agikara hau no riu ni Simon ngoro-ini yakwa ihoya riria riari kuo ndahoyaga muno au niguo acokire agiuka akiingira nyumba akihinga murango bedroom hari na gatikari hau agiikarira no ndaiguaga akihumuka haya niguo acokire agiukira gati-ini kau agithii na kuu sitting athii na kuu sitting ri agikira ningi na ndegwakia thitima ni ngigua guoya piu niguo ndokirire ngiakia thitima ya city ya bedroom ngihiuka na bedroom na sitting ngiakia thitima ya sitting ndamukorire nyitanirie na maitho maria na maitho maria arandora na muri ni maria ndoraga na Sunday ria njira ni ekuhura ithanwa ria kiongo na nwaigua ciugo iria araikaikara akanjira ni egutonga ngiona ni moyo ri he no ndu akigeretie bado riu ni ri ukuhota guikara kuma aikarire gitanda kia mwana na ni ndaikarire giti riu tugifisana no ni ngoro-ini yakwa ndahoyaga muno ngira Ngai utuku ucio anyitirire muoyo wakwa at least gwake ri ngimenye kana ni guthie no na gwake riu gwake ruci-ini ri ndathire wira tene niguo ndamuririe atiriri niki uraire ukiurura nyumba kinjira ni ndina uhoere muno ndina roho wa kuragana we no guthi na mbere guikara kuu ni ndathire na mbere guikara kuu Simon tondu ni ndekaga mathabu atiriri wa mbere ngoro yakwa ri kuringana uria njui mundu uyu ri na uria tuikarite nake ta muthuri wakwa na ithe wa ciana ciakwa ri ngoro yakwa ni athia handu ikona ni mano weke no igacoke kanjira atia na ni muthuri wakwa ngona ngoro yakwa ikamukanagira haya tena ni ndaroraga ngona atiriri kuri ngiurira ni kwa mami mami nake na mathina make hindi yo mami ni akinyire handu agia last born witu ni hindi na agena miaka iri age 3 ni marararira ni arahurira thimu ni mahingiirwo nyumba riu ngona atiriri Simon ndire wira ningi ndoya ciana ciakwa twathi twaikara ha mami ningi ni thina ungi ndiramuongerera na tondu guku yo no kanege no na njira ni anja no atiga 500 hau riu ngagithi na mbere na gwika atia na gukihorera no ni ndahoya Ngai muno Simon ni ndahoya Ngai nginya kwiinga nyumba yo na ndamenye ona ngiatitire akiuga irio itire cumbi ni ndamenyaga uria ndireka to ni akinya handu akera mwana uyu wakwa mukuru he na thiku ici ri turaheo irio itari cumbi na ndirongithia
Okay, no rama hitare cumbĩ nĩkĩ? Tondu ndĩ fasting nginya ndina samani. Ndĩ fasting na ndirongithia na ndiramarugĩra ndirenda gũcama irio iria to ndĩhingĩte. Okay. Nĩ kĩũndũ kĩrĩa rĩu ndĩrona nyũmba ĩyo yakwa na ndĩrenda mũciĩ. Ũguo nginya hoe nĩgetha Ngai anjiguĩre tha. Okay. No nĩ kwaremire Simon na ngĩigua rĩu ndambia kũigua guoya piũ. Na nĩguo rĩu twagĩcokire ngĩmweherera ta mĩeri 6 ũguo. Ngĩikaria mĩeri 6. Okay. No hau thutha rĩ ndambia kuona maũndũ marĩa marathiĩ na mbere kũu rĩ nĩ ndahũrĩire pastor fulani wokaga radio-inĩ o Wednesday. Rĩu ndamũhũrĩra thimũ ngĩmwĩra kũhana akĩnjĩra oka kanitha gwakwa. Tũgĩthiĩ na agĩkĩhe ihoya na akĩninga indo ũrĩa ndĩhoya mahoya mau na gũkĩamba gũkĩhorera. No rĩu ningĩ ngĩona atĩrĩrĩ kwĩ maũndũ marathiĩ na mbere nyũmba. Mara nĩokĩrire, Mara nĩanjĩrire we mwenyewe akanjĩra nĩaraitwo we mwenyewe. Mara nĩthire kũhoya sitting room ngaigua gũtingĩhoeka kwĩna mũndũ na kwĩna mũndũ. Okay. Nona rĩu niĩ ndaikarire na tension kĩrĩa na harĩa anjĩrĩire atĩ nĩakũhũra ithanwa rĩa kĩongo rĩ ndaikara thikũ cigana na nĩ ndorire bedroom ngĩthiĩ gũkoma na gĩtanda kĩa ciana. Tondũ rĩu no etigĩra. Rĩu ndambĩrĩirie kũmũhingagĩra na nja. Ngamũtiga bedroom rĩu room yake ngahinga nĩgetha nyone toro. No okĩra rũcinĩ rĩ akĩharĩria rĩ okĩra rũcinĩ aringaringa ngamũhingũrĩra. Ngora nja na nĩ 11 athiĩ ngacoka toro nĩgetha ahinge nyone thayũ. Na ndonire ndigũikara na heho na ngĩamba ngĩmweherera mĩeri 6. Nĩtwagĩcokire rĩu tũgĩthiĩ gĩcagi na tũgĩkĩaria na tũgĩcira na athuri na cũcũ hĩndĩ ĩyo akĩrĩ muoyo. Na ngĩamba ngiuga ndigũcoka gwake. Na Mayaniko nake nĩahurũkire na niwe wanjarĩirie akĩnjĩra to twĩ mwaka mwerũ, that is 2015, to twĩ mwaka mwerũ rĩ tũcokanwo. Na niĩ ngĩkĩmwĩra nĩ sawa. No cira ũcio twacira hau nĩguo wa mbere na wa mũico. Rĩu nĩ twagĩcokire tũgĩkĩtwarana ũguo Simon tũthumbũranaga na agĩkĩnjĩra nyũmba ĩyo nĩwe ĩkĩrĩ na maroho na tukiuma hau tũgĩthama tũgĩcoka Singo. Twacoka Singo ngĩĩra nĩ kwahorera. Tondũ nĩ maũndũ maramũgia nyũmba ĩno nĩguo mũthame kana nĩkĩ? Rĩu rĩ niĩ ndamwelezera kana akĩona ũrĩa kũrathiĩ rĩ na ngĩambia rĩu kũmũingagĩrĩra mũno ngamwĩra kwĩ maũndũ areka kana gwĩ kũndũ eingĩrĩtie rĩ. Arabu thutha hanini Simon rĩ mwana wakwa nĩambĩrĩirie kũrĩraga ũtukũ ũyũ mũkũrũ. Tondũ ndamũigĩire gĩtanda sitting na ithuĩ twĩ bedroom. Rĩu ũtukũ rĩ mwana akarĩraga niĩ ngokĩra ngamba ngera mwana atĩrĩrĩ we warĩra rĩngĩ ũtukũ nĩtũkũhĩtania. Ngacoka toro. No gũgĩkinya 11 mwana ũcio thĩ kũrũra nyũmba. Rĩu harĩa ndacenseire mwana ũcio de safe nĩ mena ciana ingĩ na gũkũ balcony-inĩ. Nkona mwana ũcio wakwa nĩendete ithako no ndarathaka. Aikarĩte thĩ ta mũndũ wĩna stress. No ndamũria ka kwĩna thĩna akanjĩra gũtirĩ. Gwakinya hwainĩ 1 rĩ mwana ndekwenda radio na ndekwenda TV ya ndarenda inegene na ndarenda kũrĩa gakoma. Rĩu nĩguo thikũ yake ĩrĩa arĩrire ngĩwokĩra bado ngĩmwĩra arĩra rĩngĩ nĩtũkũhĩtania. Thikũ ya gatatũ rĩ nĩguo okĩrire ningĩ ũtukũ agĩũka bedroom akĩnjĩra mam nataka ako wapi Justo. Rĩu Justo nĩ mũrũ ũyũ ũngĩ wa nyina. Ako wapi Justo ngĩmwĩra Justo ndio ũyũ. Ngĩnjĩra tebu nĩ muone agĩkĩmuona. Acokire na sitting arĩrĩte. Ngĩmũria atĩrĩrĩ nani ngĩũkĩra ihenya. Ngĩũria atĩrĩrĩ kaĩ mwana wakwa aingĩrĩte kwa ngoma na ndiramenya. Rĩu nĩguo ndathire ngĩoya Bible ngĩhumbũrio handũ o hothe ngĩmwĩra ebu nisomee hapa. Rĩu ũtukũ mwana ũcio waku nĩ ũrĩa nisomee hapa. Kĩndũ thaa thita okĩraga o kĩndũ thaa thita o thaa thita ciakinya agokĩra akambia kũrĩra. Rĩu ngĩmwĩra ebu nisomee hapa. Rĩu nĩguo
arorire haria TV-inĩ o rĩmwe ngĩ notice haria TV-inĩ hena connection niho to niho ararora ngĩmwĩra atĩrĩrĩ tebu nisomee Bible hapa na ngĩkĩmũhenia ona wahenania umenye kahiũ gekuma igũrũ gagũthece nĩguo akĩrorire Bible ngĩmwĩra na usiangalie pale kwa TV rora haha nguo anjĩrire atĩrĩrĩ mam niĩ nikikwambia mimi sitalala hapa ngĩmwĩra nĩ sawa agĩkĩnjĩra mam gĩtanda kĩake ndaigĩte ũguo na gĩtĩ kĩnene ũguo gatagatĩ ga gĩtanda na gĩtĩ guoko gwa gĩtĩ hena space yarĩ hau kĩnjĩra mam mimi nasikianga mtu ananiita hapa jina yangu chalo alafu amba kũigua tarĩ kĩnegene rĩu akacoka akaigua rĩtwa rĩake rĩetana hau okĩrarĩ akona nĩ mũndũ wĩkĩrĩte nguo cia black alafu ekĩrĩte tarĩ kĩbũcũri igatigio maitho tu rĩu ndamũragia atĩrĩrĩ amevaa nguo zinakaje za black trouser hapana jacket refu ya black iko na kikofia na akona kitu kingine amevaa inaonyeshana tu macho peke yake tole Undertaker kiraga ngĩmũria atĩrĩrĩ na moko akũnyitĩte kĩanjĩra gũtirĩ kĩndũ ekũnyitĩte nakĩo akanjĩra atĩrĩrĩ na ndehumbĩra rĩ agoka akahumbũria tondũ thikũ ya mbere ya rĩra ya kerĩ nĩ anjĩrire atĩrĩrĩ ndikahorie thitima ũguo thikũ ya kerĩ ndiahoririe thitima na ya gatatũ rĩu nĩguo ndakĩmwĩrire sawa ndũgũgĩkoma haha ngĩkĩoya mattress yake ngĩingĩria na kũu bedroom ndaingĩria bedroom rĩ nĩguo rĩu ndathire o hĩndĩ ndaiga mattress ya mwana ũcio bedroom harĩ na ithandũkũ ndaigĩrĩire hau rĩa ibati nĩ Simon ndiũ nĩkĩ kĩaringire ithandũkũ rĩkĩgwa guo na mwena na gũtirĩ mũndũ rĩhutĩtie tondũ ithe toro na nĩ hĩndĩ ndĩrarĩra mwana mattress haha thĩ no ndaiguire kĩndũ kĩaringa ithandũkũ na ithandũkũ rĩkiuma metha igũrũ rĩgĩkoma na mwena na mũthuri ona ndangĩũkĩra kwenda kũmenya nĩkĩ au niho ndamũririe maũndũ maya mothe marahanĩka nyũmba ĩno ũretua nĩ kĩndũ moya kĩnjũria nika kũrĩ ũndũ njũĩ ngĩmũria wĩna magũtirĩ ũndũ ũĩ kĩnjĩra niĩ gũtirĩ ũndũ njũĩ ngĩmwĩra nani ndakwĩra ũũ wĩke maũndũ marĩa mothe ũgwĩka nĩgetha ũtonge rĩu ndahiũkĩrwo wĩke maũndũ marĩa mothe ũgwĩka ũtonge no ndũgatonga nani na ndũgatonga na thakame yakwa ya ciana ici njiarĩte o ũguo tu weka ũrĩa wothe ũkwenda no niĩ ndũkana ũtonga nani na ciana ciakwa tondũ nĩ suspect ena maũndũ areka ena maũndũ matarĩ ma kawaida na kũmũrora tu nginya maitho hĩndĩ ngwĩcia kĩũndũ kĩu kĩamũkagĩra he ũndũ acenjagia maitho nawe wamũrora ũguo kaigua guoya na hĩndĩ ĩyo nĩguo ena ũgũrũki ũcio wa kuga no anyue thakame kana eke ũndũ ũrĩa wothe angĩenda gwĩka na nĩ twatũrĩte nake anjĩraga atĩ na he gacuma nyendaga gũka nako kuma taũni ndĩkaige gũkũ tondũ nĩ nyonaga mũthenya ũmwe gakũringa tu ga kĩongo nyũkwa kũgĩre haha na mũrĩngĩti agũtware mocarĩ na akanjĩra kuma kũu nĩkĩ niĩ Simon ndiũĩ ona ni ndiamenyaga no mũthũ nĩguo ndĩyũragia nĩkĩ gĩatũma njage kuona maũndũ mau kana ndĩmakue serious twagĩikarire rĩu rĩ nĩguo ambĩrĩirie kũnjĩra atĩrĩrĩ rĩu na kũrĩa nĩ arĩa mbia ciene nĩ orĩra na gũkũ Thĩka na kuo kũrĩa Thĩka maũndũ mau nĩ mambia kũmwandama rĩu nĩ ambĩrĩria rĩu gũkorwo na spirit ta ya rejection ũguo na customer ndarĩ kũrĩa thiĩ kwendia cuma agũra cuma igathiĩ ikahĩa ona meka deal ya mbia cigana ũna acio angĩ magakendia indo ciao wega ciake ikahĩa rĩu nĩho rĩu ambĩrĩirie gũka kũnjĩra mso nyũmba ĩno nĩ ta ĩna ngoma fulani no tũthame tũcoke Singo tuone kana nĩ gũkwagĩra ngĩkĩmwĩra Simon tũkĩambia kwendia indo tũkĩambia gĩtanda kĩa mwana tũkĩambia kwendia kabati tũkĩendia gasi tũkĩendia indo iria ciothe twarĩ nacio ingĩanyitĩkire tondũ arĩa nĩ ethereire ngiri ta 4 na twenda ngiri 8 nĩ ũndũ wa rent na deposit gacingo karĩa mbeca igĩkĩigana tũgĩcoka Singo twacoka Singo twaikarire mweri ũmwe ona tũtianinire mweri ningĩ akĩambĩrĩria tũmaũndũ rĩu araimĩra tene agoka akanjĩra atĩ no menya niĩ ndirĩ mbia cia kũrĩo ngamwĩra nĩ sawa
Niĩ ndaĩ na 200 ngĩthiĩ hau ngĩgũra gĩthũkũma spinach ngĩũka ngĩkeranga. No tutanakinya hau nĩ ambĩte agoka akanjĩra egũkĩte anjinĩre nyũmba na ciana nĩkĩe kũinũkĩte tene. Aya nĩ ndakere rĩu ngĩkeranga haha rĩ nĩguo anjĩtire mso rĩa mbere mso rĩa kerĩ rĩa gatatũ ngĩmũria atĩrĩrĩ ndũngĩnjĩra kĩrĩa ndũngĩnjĩra yani ndũngĩnjĩra ũndũ itetĩkĩte ũkĩmwĩra ũguo nĩguo anjĩrire kũndũ ngakumbũrĩra ũkue kana ũthiĩ Kenyatta. Atĩ kũrĩ ũndũ ngakumbũrĩra ũkue kũrĩ ũndũ akanyumbũrĩra ngue kana thiĩ Kenyatta. Na niĩ ngĩmwĩra ũndũ ũrĩa ũngĩnyumbũrĩra ngue kana thiĩ Kenyatta rĩ ndiũĩ nĩ ũrĩkũ. Tondũ onakorwo nĩ kwa ngoma ũthomete rĩ niĩ ndingĩmaka. Na okorwo nĩ kũrwara ũrwarĩte mũrimũ rĩ bado ndingĩma. No Saimo thĩinĩ wakwa kwarĩ na kĩmako. Hĩndĩ ĩyo menye ndwaingĩra gacingo gaka rĩ tutanaingĩra gacingo gaka rĩ nĩguo ndakorwo ndandĩkwo wĩra handũ cukuru. Rĩu ndagĩthũkama rĩu hau nĩho rĩu ndambĩrĩria gwĩcirĩria atĩrĩrĩ nĩ ngũmweherera. Na gũgĩkĩgĩa na tũmacira tũingĩ mũno ndetaga mami ngeta mũthee tondũ mũthuri ũcio nĩ anyitaga nginya moko akagonya guoko mara nĩ agũikirie ciara maitho na hinya no na hinya wa mũndũrũme unaona hiyo nguvu sasa akagwĩkĩra ciara ũguo maitho agakũmindĩrĩria. Simon nginya ngaikara ũguo ngona rĩmwe ta gũtuĩka gĩtumumu mara nĩ anyitire nyondo nĩ acihihire gũcihiha ruo rũu ruothe. Mũthenya ũmwe nĩguo rĩu ndetire aciari ngĩheta mami na ngĩta mũthee wake mũthee wake ikaraga 45. Atũgĩkĩaria ũhoro ũcio no gĩgĩthira. No ũmenye ndĩ ona stress nyingĩ mũno Saimo hĩndĩ ĩyo rĩu nĩ nyambĩtie nona maũndũ maya mothe ndĩragerera rĩ hĩndĩ ĩyo hakiri ciakwa nĩ ciambĩtie gũteng'era na gũkorwo maita marĩa maingĩ nĩ ndĩreciria mũno. Ona ndĩ wĩra kũu cukuru rĩ ũkona ndirĩ mũkenũku tondũ nĩ ndĩrarigwo atĩrĩrĩ rĩu ndĩkĩrĩ wĩra nĩ sawa nĩ ndakĩrĩa nĩ ndahũna ndĩthiĩ gũkora kĩ ũmũthĩ ndĩrutio ha. Nona rĩu ũkona nginya ndarutaga wĩra thitĩte ngoro aya tũraruta nao rĩngĩ makona ta ndĩ ngoro njũru no nĩ kĩũndũ kĩrĩa ndĩramenya kĩnjetereire mbere. Niĩ Saimo ingĩagire kũrĩa cukuru niĩ ndingĩarĩire nyũmba kana okorwo nĩ ngũrĩa nyũmba ndĩ atanakinya ndĩ atanakinya tondũ akinya ndikũrĩa. Hakinyĩte handũ Saimo niĩ nginya ngahoyaga Ngai amũhe mũtumia ũngĩ na kũu ndagoke kũu tondũ gakinyaga thaa ĩmwe ngambia rĩu kũhana hakiri ciakwa ta ciateng'era. Na twacoka harĩa Singo rĩu nĩho ndambĩrĩirie rĩu gũtetagia Ngai ngĩmũragia tũkĩhikania na mũndũ ũyũ nduonaga ngĩgĩa ciana ici ciake nduonaga maya mothe Ngai ndĩragerera nĩguo hoire nĩguo fastire nĩguo njĩkire atĩa nduonaga. Niĩ tũgĩkinya handũ ngĩra Ngai rĩu niĩ ndigakũhoya rĩngĩ. Na Simon niĩ ngĩikĩria Ngai moko na ngiuga na manyĩmbo mau nyandĩkaga ngĩmatarũrangania nĩ kũrakara. Nona tondũ nĩ ũrona no akorwo wĩ disappointed. Arafu rĩu nĩ ndambia rĩu gũikaraga handũ ũguo ndĩ wike ngambia rĩu kũhana ta ndĩreyarĩria atĩ ona ndĩna ciana nyũmba ndĩracingata na kũu nĩgetha cihe freedom ya kwĩyarĩria. No Ngai akĩrĩ mwega na kwĩragwo ihinda rĩa Ngai rĩakinya nĩ rĩakinya. Akĩngorire mũthenya ũmwe na akĩmwĩra atĩrĩrĩ rĩu mwana E4 nĩ fire arathiĩ E3 nĩ 4 arathiĩ. Ngĩmwĩra mwana ũyũ rĩ tondũ twanina tamu tũtagũrĩire mabuku rĩ nĩ twĩke atĩa nĩ tũrehe mbia cia mabuku handũ ha tũgũre merũ thiĩ 45 njenjanie. Niĩ Simon akĩhe 2,000 na 2,000 aherĩ no na marĩa makũrũ na 2,000 aherĩ no hena sapa. Ũguo ndĩrathiĩ thake na 2,700 nĩgetha matatũ njĩke atĩa rĩu niĩ noguo ndagĩthire ngĩka. No he ibuku rĩmwe itagũrire rĩtagwo Tageta. No kahwaĩ-inĩ rĩ okire kĩndũ thaa 4 agĩtũkora toro. Atũkora toro rĩ okire akĩnjũria atĩrĩrĩ nĩ ũgũrire mabuku ngĩmwĩra na wagire kũhũrĩra thimũ njĩre nĩ wagũra nĩkĩ. Ngĩmwĩra rĩu to ngũhũragĩra thimũ ngakwĩra ndagũra ngũhũragĩra thimũ gũkwĩra ũndũ kanjĩra ũrĩũka gũkũ hwaĩ-inĩ rĩ nĩkĩo itanatinda ngĩkwĩra atĩ ndĩrĩũka gũkũ hwaĩ-inĩ
nona ingionire undu nyumba kana nyone undu ndirenda kumwira ndimwire ta riu ndimuhurire thimu ndimwire ngorwo ndirenda kumwira undu fulani ri anjuragia atiriri kae ndiuka ku indiriuka ku hati bata otinde ukihurira thimu to ni ndiuka unje riu nie nani kaundu kario na ingionire undu ndakimwetagirira nginya hwaini no muthenya ucio ni andindikire muno ndegire kumwira niki riu kwa sareke ndimwire he ibuku rimwe tutanagura riraima matano ritagwo Tageta akinjuria njagire kumwira niki ngimuria riu iyo niyo bara akinjira ito ni uguaga wana muno we na bara ikianjia na mwana wakwa ikarite hau niho anyitire akindarurira night dress na akinjira ogacagacaine wa mabuku niho anjirie ndumukua wana muno ati ona kuma stage guka nyumba ngoragwo na arume 5 na ni amoi ati mamuonanagiririo ukaria gathuri ka mutumia uria tukoragwo nake riu niguo twake akinyitire akindarurira night dress ucio nguo nduria wandurire muno Saimo tondu mwana wakwa ndari toro uguo ni onire na hindi yo ri watarurwo night dress mwana hagu akionago riu riria mwana ni mwana uramenyania akiri class 4 we ucio ni mwana munene iti mwana mugima riu mwana ni gukoma komire gitini akihumbira no ni akihuthagira ciugo cia Gikuyu hau akinjiraga ngugutheca ngakiga giki na kahiu nyone uri komagwo nawe arume acio komaga nao nyone mari kurutagia ha na akioya kahiu na akiambia gutheca theco no riu muthuri aragutheca ku private part ati uguo na kahiu no ndakindihirie niguo acokire akinjira no rirara njomuthi winjaga nguguconorithia kuri arata aku aria muceraga nao buroti ino na akinjikia nja Saimo anjikia nja hau murango-ini aguikia nja winjaga na ndekundigira hau murango-ini ni ekunyita maguru anyina manie anjikie kuria na turaikara 4th floor aguikie ku balcony nona murango-ini ri hari na cuma cia balcony nwanyita so anyumia nja njaga na kwari kindu thenya na nuthu hau thaa 5 irorete ri ahuririe maguru makwa akihana tari kwenda kundeke so riu nie maguru makwa makomeire cuma uguo no nie kiongo giakwa kingarite na kuria thi we nona na tondu nie muthuri ucio Simon ni athigithite kuigana nginya no igwe hakinyite handu ndirenda riu ni nyambitie kwambia kwiyariria arafu ri ni nderangite mami story no ni tucirite biu ni njirite amwaito no nie riu ngeyuragia atiriri yani nukanyita uria njugaga riu ni ndakinyite handu ngaga gutiga kuga na ni ndiraruta wira kuria cukuru no gutire mundu ndirera maria ndiragerera riu ni anyita arenda kunguithia kuma 4th floor adeki riu ni wanjuririe ni kwenda ngurekie ndio ni ndariraga maithori magithiana guku njwiri-ini to nyina manitio ngimwira uria kwenda ndakindekirie owe akingucia akinjira gukirara nja cuka wari hau ene woririri niguo ndoire ngikihumbira na ngikirara nja rucini ri ngiking'eng'ana kuhingura tucuhi turia tahingite ngikiingira nyumba na ngikoma okira tondu ndathia wira kwari Sunday bado no yaruirwo na ngigita baba wao na ngigita mami na tugicira cira uria no gigithira ni gucoka riu ningi angore na thimu 2016 November twakoretwo twahinga cukuru 2016 November angora na thimu aingira ngigirira thimu yakwa hau ndimwikirire mai athie bafu niguo ire thimu agikora nyuma FB u akiambia kuikurukia thimu akinjira no na arume ario chatagi nao guku FB no amona uka na arume wa chatagi nao katari uria riu tari ungingira FB ri indu ikurukagia thimu guo gakorwo na ngindu moi no anyita mundu postite bica yake tari unyingire thimu-ini yakwa ngore we upostite bica yaku no na ndikui riu aikuruka akora mundurume akora mundurume akanjira nona nie ni gutheka ndathekire ngimwira atiriri
FB ti private ni public ona cio nawe urona hau ona ni ndimo koguo korwo ni WhatsApp ri ningiacokia kiuria tondu ni namba yakwa heanite no riu iyo ni private ni public akinjira ndikubicana nawe ringi ni ndakinya muico na to ndari bado na night dress kanini na ndiohete skato ciana ciari torori agithie aruta satiri hindu araina ino nginya maitho mahana red piu aruta satiri athire haria kametha-ini kaindo ni ndio ni kiethaga hau na ningitua ni kahinda ndirenda guthie gitaruraga tissue ni Simon ndaimire uguo ndari anyona ringi utari na nginya kiria ndaumire uguo na night dress ona itari suko na itari nako ngiura ngithi kwa mutumia ungi murata wakwa kuu Buroti waigite nduka ndimwira ureke ngomenie na ndukanjurie kiuria tukaria rucio riu twagiukira ruci-ini ri niguo ndakimuheire rugano na agikiona ciana ciakwa nja kimorie kumamu kiuga itioye ko baba ni athire wira hau niho ndathire ngimarugira cai ngithambia ciana ngibanga nguo ciakwa na ti ciothe tunini tutoru ni twahinga cukuru tutire wira nyambe njurire kwa mami riu thie ngibangaga na kutonda tuire itua ndiku ndigucoka no ndaikara ngimwiraga we nyarira biu no menye ndaringa buremu ino ni uguo ni twaria riu uyu mukuru ni akiregeire na agikiuga ehenie ri mintabaki na baba kigeria kumuthaitha kigeria kumuthaitha kirema ni ngiamba ngithi kwa brother yakwa ngikara kwa brother yakwa mieri iri riu ngigicoka ngithie December-ini no ri ngigietha kanyumba na kuu hakukuhi na wira na ngikiona kanyumba na ngithambia indo uguo ngiripoti na ngithamia indo uguo ngiripoti wira January ri ni ndari settled na mwana wakwa alafu riu uria waheire wira ri ni anjuririe atiriri kana kau gaku kanini ni kaingirite cukuru ngimwira ikaraingirite tatamu imwe uguo akinjira karehe ukagurire uniform kambiririe cukuru ku riu kuu ndarutaga wira no kuo mwana wakwa ambiririe cukuru riu tugigithii uguo tondu no thukuru tugigithii uguo 2017 ri ngikiamua gukienda wikate kwenda mundu riu kuria ni nyumire no na mwatigana na ndarakumira na twatigana na ndana numirira na ndoka haha 2017 ndakigia mundu no ndakiri Kenya akiri na kuu mundu twaikara nake ari na kuu no ngwete bururi ucio ari Qatar twaikara na kadai muonanira ku Facebook kana niona ndingikwira kuria arutire namba yakwa tondu no uria mundu aingiraga online WhatsApp ugakora mundu akwirite hai na agagutumira kanyamu no nie ndiacugurikire ngikara ta wiki imwe ngiingira ndaingira ri niguo riu ndakimuonire ndaikarire wiki imwe ngiingira ngiuria ino uyu andumiire kiria ino kanyamu gaka na ndirore namba ni yako na ndirore mbica no riu niguo ndamwirire haya tugikiambia tukiaria kada na kiambia kundeithia muno Simon guteithia na njira riku kundumagira mbia o mweri ni ahea 10,000 o mweri ni ahea 10,000 plus riu musara uria ndirarihwo kuria nona riu maica makwa makihana ni macenjia kaundu arafu daima kuria ri ona tutonanite noyo ri he undu ndathire ngiikara ta wiki igiri ngicenjio rimwe ngitunguha ngigia thayo na itamenyire ni wa Nakuru ngicenjeru ngigia riri ungi riu ona kanda ino ikinyonerwo na kairetu gatungue no ndaramenya haria kaimite niguo tugigikara na kanda yakwa Simon kanda kindeithia muno na giuka vacation na tugikimenyana na agithi na mbere na kundeithia ngikara nake 2017 18 19 2020 ndafutwo wira corona yoka ndacoka gicagi ndahingiririo kuria kanda athi na mbere na kundeithia fiu kada yoka vacation kindu 2020 November
Okay. Twaikara na kanda na yaheo mbeca iria iheaga irio na kuria 10,000. Na no igua ihinda riu riothe kuma haria corona yokire yari February niguo niho corona yokire andeithio guothe itari wira oka November twaikara nake November yothe December agiuka gwakwa niguo oka gwakwa ri tugigitinda nake hwaini ngikimumagaria ndamumagaria ndamukinyia Ruiru thimu ikihurwo tondu we hindi uraikara ko hindi riu ni ndiraikara Mugumo bado ndirathama kuona ndafutwo wira riu ndamumagaria ndamukinyia Ruiru niguo mae sana hurire thimu no igwa riu ni twatigana ni nimempea hug ni ingira ngari tuma gwakwa riu ndamumagaria kuma na kuu ndaikaraga nginya Ruiru town na ndatigirira nio ya ngari tondu kwao ni Murang'a so aikara kwao na nikampea hug na akaingia kwa ngari no riu ndarikia kwaria na mwana wakwa hethi muingi aingirire ya madam ungi murata wakwa akinjuria wiku ni mutiganire na fulani to ni ndamwirite ni aroka ngimwira ona ni hindi ndiruirwa akinja handu hocoke na nyumba ikuruka kuria kiria Ruiru kuria Thika Road njoe ngari ndimukore Ruisambu tuthi ndimutware handu arenda gutwara katini ndandora ithini toguo ndagikire no riu kanda eno ngari-ini na ni turikanirie na tugutiganirire ni ndiracoka na nyumba so ni ndathire ngiaragia na madam uria na thimu ndorete riu guikurukirira na kuria bara riu ngakanda gikirigwo ndathie kunegikiihuriria maundu mayo to ni amenya kuria ni akuona ni riu ndarakinyona tondu ngari ndikurite uguo ni anyonera gicicio-ini ona uria ndirathie na no igwa ni turikanirie ni tugithie ndandora tugikora twekana tugicoka kumanagia na hau kandeo ndamihurira ndiahurire thimu ringi ndamuhurira ndarenda kunjariria ndageria kumuria ka kwina thina ndarenda no ririkane Simon ni December 5 na ndahete bia cia kuriha nyumba niguo ni ndathaitha kanda Simon tondu ni arakara na ati ndathire ku ngiaragia na thimu no anyita ne ihuririo ria ihuririe na gugituika niguo na kanda ya ndiga yuguo ndimutigire ngari ni takurite niki ndathie ngiaragia na thimu tukurikanire njoke na Kiambu na kuu Ruiru thire kungiaragia na thimu hihi gicirie mundu rume ukwaragia kanda na ya ndiga no imagine muikarite na mundu miaka 5 agacoka agagutiga o uguo we December yothe ndekundihira nyumba December yothe ndekuhe gia kuria ni Simon ni ndaringwo ni ithaa riu na hindi yo umenye January yo na February mwana wakwe 8 ni kigeranio kia 8 akuhiriirie gwika ngona ni Simon ni ndambiriirie kugia stress no ndirikana ndahurire murata wakwa mwethimu na ngimuria ni muini na ngimuria atiriri muthia kumahoya fasting akinjira Heaven's Gate na Simon ngiumuha ngithie Heaven's Gate na ngifast wiki ngima but wapi maithori no maraitika tondu na ruo rwa gutigwo ni mundu atigitwo ni mundu uri iguaga especially mundu urendete ni Simon riu ndaimana kuria Heaven's Gate ngigua gutiri undu kuroka na gutiri undu kuraikara tondu hingo ciothe anga tuthia mahoya tiga hindi yo tiga tari mundu ena ugi tuthia amwe twathia mahoya tuki expect agi wahoya kuhingirio hau ugakora ngatiguo riu nona ni ukugia nginya no ndu wa kunegenia Ngai ni ndakwira ndaingirire njohi-ini ngiambia kunyua ngiambia kunyua na hindi yo ni ndacoka riu niguo ndambia kururira passport thie Saudi ngarute wira nigetha thomithie mwana wakwa form 1 ngiurura Simon ni ngiururio nginya na guku Kisii kundu ndathiaga fingerprint ciakwa ikarega mara birth certificate ni fake nginya haikinya handu agent akinjira Alice uko na nuks na magetha cia guthie Saudi wira nigetha tu target yakwa yari guthomithia mwana secondary nona
tondu ni haki ni Dithemba no ri January ni ndoka riu mugumo ndendia indo ciakwa iria ndari nacio TV radio itiki gatiki nigetha ngimarithie mwana uyu riu ndina pressure ya gutigwo no uyu ni mwana ureka kigeranio ndi ngumugimarithia naki ithe ndamuhurira thimu na kuria no kwaria uru akijiraga enda guikare kihia ikare nona so niko na yo uchungu ndagithire na ngikihiuhiria mwana wakwa Ngai akindeithia na agikihona o riri mwana umira ri uyu mathaini ru ni mahitania na mwari tondu riu mwana ekwa baba wao nuraririkana haria ngikwira kana kau ni keregeire thinako gakiuga gegutigwo na baba wao 2017 magika ni ndauma 2016 November 2017 maikara na baba wao 2018 ri acotwarwo gicagi nwanyita aingirio primary ri ku class 4 I think class 4 class 5 riu nona riu ni ri ndakirwo atiriri ongiururira passport ciakwa guku mwana ndaiuhagirio ni mundu nyine muoyo ndathie wathiru kumuhiuhiria kwa muthuri na ya andu itakwirite Saimo kwa muthuri ucio ni mangiite muno nginya mathaini rucio makiuga ni ndiaga kwao ndi murogi oguo na gukinya guthukania guku guthe turathukania ri sister ya muthuri hende to iria mamuhete anga mauma mahoya ku anga mero ni ndiaga kwao oguo ndakufufanitio makufufania maingi muno nona uguo menye nginya aya ni marahurira thimu sister ciake kunjira ni ndiaga kwa nginya ndeka mwiso 2019 kuratuika ni ndari ya baba wao akua uwa muria na njira iriku riu ni ndioi nwanyita yani ni mucio ucio ni magufufanitie muno na muthuri no arangia ndakihiuhiria mwana wakwa mathaini ru ni mahitania na mwari mathaini ru mahitania na mwari na nikuo ndingihiuhiria mwana no ni mwana wakwa ri ndamuhiuhiria na imira ta wiki imwe mbere araimirite ta Monday ru gahe heno yoka wiki eno egi oma aumirite agimarite na kaimira no riu thina uria wi haha ri mathaini ru ndarenda njaririe mwari no mwari ndena thina atindikaririe nyina to ni makihitani riu mahitania ni ndu wake furugu cia muci ko yani matirite o kuirana oguo riu ri ni ndariria mwari ri gugigituika gugithuka kiambia kuhura thimu na guku Nairobi turamwaririra uria tukumuraga mathaini ruri wariria mwari ambirie kuhurira mwari ungi we guku Nairobi uria ugaga ni ndiaga kwao akiambia kumwira ona turauga ni tukumuraga nake uria akamwira atiri umuigire kiku riu nie mutumia ucio wa ng'ania ri indo imire kou umuigire kiku indo fati kumuingata ni mwathi agikingirira after ta thiku igiri ri ithe wa ciana akihura thimu tukiaria nake uguo na ndaririko riu ni muraria riu ni ahurira thimu uguo no muraria nginya nino hende ndi ku tutiraria ni ona thaa ici ahurire thimu ri ni ona ndingikwira ahuragira thimu kunjira ki tondu ona ndiakorirwo ndamuthikiriria ni tondu oriri ndathi kwaria na thimu yake ri uyu mathaini ru na banga ni ndoneire banga haha ngingo-ini kinjiro na ndi nguigeire kiguku ndi nguigeire kiguku mutura munjaragirira na ng'ania mukiuga ni mukunjuraga riu bahati maundu mau mothe areka ri mutumia ingiuga ni muiru wake baba ri fathaini ru ri brother yake riu mutumia wake imatingigita na iru muiru niwe wa tondu ari wakimuria riu nyina ng'ania ri nikiuroria uri ungi nikiuroria mwana uri ungi ni mego wakwa maranjaririra guku na ng'ania ni mekunjuraga ki ndagika ingiri athire haria muberethi ngwere ari nayo akimihaka matoro na akiuga iyo niwe gukorwo nayo evidence ni ndamuhura twina riu mwana wakwa ucio ragimarire twamutengemania ndoro-ini na ndagika akiingira nyumba nake nguo ciakwa na agiikia nja
ala rĩu no aingatwo na ningĩoya nguo ciakwa na ngĩgĩka atĩa rĩu ndacoka gwitũ rĩu no niĩ ndathire ngĩerezera mami karũgano gakwa ũrĩa gweka atĩa gwathi na mbere ũrĩa gwathi na mbere ũrĩa gwathi na mbere imagine nderire mami rũgano rũu na my auntie ũngĩ ũhikĩte kũu gwitũ rĩu rĩ nĩguo ndagĩthire ngĩkĩelezea mami na auntie ũrĩa gwathiĩ no Saimo nĩ twagĩcokire tũkĩthiĩ ũguo tũkĩhana ta tũrahĩtania na mami nĩ tondũ wa ka brother gakwa ge kũu rĩu nĩ wacoka kwanyu ndacoka gwitũ rĩu na ndathi ndera mami atĩrĩ nĩ ndoka na ndoka na mwana wakwa na nĩ araingĩrĩte cukuru kũrĩa rĩu nĩ twahĩtania na mũkũrũ na gwathi ndakĩmatarĩria ndamera mami na my auntie ũcio no rĩu rĩ twacoka twagĩikara wega biũ na mami na twambia barũa Saimo na twaikara wega na twaruga riko rĩmwe rĩu ciana ciambia kũhana nĩ iraũkanĩrĩra ciana irĩkũ rĩu mwana brother yakwa thaicike grade 6 no hĩndĩ ũkarĩ kĩndũ 5 nake ũyũ wakwa ndakĩrĩ 4 ũyũ wa kerĩ rĩu ũyũ wakwa wa kerĩ ũrĩa arangimarire wa mũtiga kũrĩa ũrĩa kũrĩa kwao rĩu mambia kũhana ta marairana at the same time ciana ici nĩ iracokeria mami ũyũ brother yakwa acokeria mami ndamũhũra mami akaigua ũru kũmũcokeria ta atĩa kũruma mami as in erwo ĩkona akera mami atĩrĩrĩ ciata we ufanye rĩu ngĩona rĩu nawe ndũngĩgĩtĩkĩra ũguo rĩu ngĩona atĩrĩrĩ mwana wakwa ndoĩ ũguo ona tiga ta ndoĩ nĩ ndũngĩtĩkĩra kahĩ kanyu karĩa kanini rĩu niĩ nĩguo ndakũragia atĩrĩrĩ ithuĩ na harĩa tũreretwo nĩ mami rĩ ithuĩ tũtirĩ twacokeria mami we ũracokeria mami wĩ taũ tena ngona atĩrĩrĩ ũguo karaima mami gĩtĩo rĩ noguo na wakwe kũima mami gĩtĩo no nawe rĩu ũguo ndageragia kũgeria ũrĩa wothe ngũhota ndiru na gathĩna karĩkũ kau na niĩ ndamũhũra ndera nginya brother ciakwa ngamera hĩng'ania gũkũ ameretie hĩa mũtiũke no kohi nĩ egũkĩmũigua tondũ niĩ kwĩ hĩndĩ ndakahũrire gakĩũra gakĩnjĩra usirudi kunigonga ujaniza mimi haiya na nĩ egũthiĩ arute bunjo mũno mahiga kĩikagia mahiga igũrũ agĩtana nginya maraya na gĩtigũrwo biũ gĩtigũkĩenda mbara hĩndĩ ũramũhũra Saimo mami nake nĩguo araigua ruo Kai na rĩu hau hagũcoka hathi atĩa ma rĩu niĩ hakinyire handũ ngĩĩra mami atĩ ndũkĩhũrage mwana ũyũ tigai na mwana wakwa mwana ũyũ rĩu nĩ mũmenete mwamũmenire o ndamũciara ngĩĩra mami nora kahiũ akĩnjĩra kendĩkanore ona ndamwĩrire nora kahiũ akĩnjĩra ona kahĩga kandemerĩ nĩ ngaigua ruo tiwe ngĩkĩmwĩra nĩ sawa no nĩ twatindĩkanĩte mũno Saimo na mwana ũcio nginya kũnjiaga mbia gũbunja nyũmba akaiya mbia na nginya kũruma nginya ni kũngĩ ũkoragwo kũu kerwo kahingĩre tũgũkũ magũrĩirwo hau gakeraga mama atĩ sasa kukuza mamzi kufe ndũgĩcihe irio gwaku na nĩ maya ni kwarera na rĩngĩ acokeria ni kũndĩ hau ndikũmũhũra nĩ ũkũringata ngothi ngamũhũra kumbe mami no araturwo kumbe nake tata ũyũ rĩ ũyũ ũhikĩte kũu gwitũ rĩ nake nĩ arakinya handũ ageta mami kamwĩra rĩu ũbatiĩ kũingata mũthoni gũkũ tondũ nĩ arahũra mwana ũcio ũru mũno ona itarĩ kuo na itamũringĩte ũgakora mami aheirwo matũhũ nĩ araruma mwana ũcio mũno nĩ aramũteca mũno na niĩ ona rĩngĩ Saimo ona ndiĩrĩga yani ona nditindĩte kũu niĩ nyuma barũa ciakwa hakinyire handũ tũkĩremanwo na mami biũ nĩ tondũ wa mwana ũcio na mami akĩngirĩra na makĩruta indo ciothe riko makĩruta indo ciothe cia riko ikombe thaburia riko rĩatigirwo o mahiga tu ma riko na tũkĩambia gũikara mũndũ maica make rĩu haya rĩu maica make rĩu wĩ kwanyu gĩcagi no mũtiragucania na mami nĩ twakinya handũ twaremanwo na mami na tũikarĩte maica mega mũno Saimo na mami tondũ niĩ understand situation ya mami nĩ acemagwo nĩ depression ona akona thaa ici akĩrĩ o nayo no rĩu rĩ hakinya handũ nginya nguo iria ndahete mami ciothe cia curio nja mũkanda-inĩ ingĩ igĩteagwo kũu nja
na riu nduria kiuria tondu kana gaka niko kararuta wira ucio gagacoka mami itari kuo ri mami akinyauma kuria imari kaigua goka kera mami mswali nigonga amenifanyia mami nake ri akarakara no ona ni undu itekite riu mami aricoka kwita tata ungi hau akamwira muthoni gukora atesa ng'ania nake tata ucio akamwira atiriri tiga gutetera mwana uyu waku tondu mwana uyu waku niwe kindu kiuru akikoni aracokeria mama we riu mama ni muthuri wa tata ucio akikoni aracokeria ithe wa ng'ania ri muthoni niwe kuhe gitio ihi wa karanja ciana ici cieri ni ciakui tuithania ki cira wa ciana ici na hindi yo menye maundu mau mothe marathi na mbere no ndirahurira brother ciakwa gucira riu nitwakiremirwo na tugikihana twaikani iguru na mami undu uria wandakaririe Saimo ni gucemania na mami thutha wa nyumba akandua mata tondu riu ni muhitanirie fiu mutira fiu na ndarenda kunyona na nguiria ciothe ndamuhete cinyiheire agacicuria na kunja ingimaga ndakora citeanitio cihurunjukanite kunja haya hathire akinyire hau to make the matter worse mwana wakwa ni athiaga akera mami shush mimi niko nja akerwo ehera haha ndino hweno thiugacarie kiria nyukwa rugite uroka kunjira mwana uramwita shushu namwitaga wega kwa heshima shush hai nona thina ku ndino hweno kintu agithire gutukire mano fiu na ni Saimo nduria ndekire ni ndambiriirie kunywa njohi na ti njohi cina kureire ni stress kuririkane ndi heartbroken haria ni ndatigirwo kuria nakuo kwa inu no wahurwo kwa inu ni ndahurwo arafu ri twahetania na mami ri mambiriirie guthima kiugaga ona ndiri mundu mwega ona ndiratigire ndarwa kwa winiro riu ndeto iri kigaruranio nona riu ndagia stress ni ndambiriirie kunywa Saimo na ndianyuire ni kwenda na ndianyua njohi ni kwenda tondu na stress ndi mutige ndire mbere ndire thutha tutigitie wiki imwe mwana wakwa ingire secondary ndire ona ndio yakaingira nake kinya ndirikana ndahurire brother yakwa mwenge mwira awe mwana ucio murute wira wa jua kari akinjira kuringana na uria maraguthirwo 2020 ndakuhota kwamba kumuoya ni Saimo ni gwagicokire gukigia na parento yoyo witu mukuru uri brother yakwa uria mukuru na magigibanga na ndio kou no brother yakwa ni anjirire atiriri ndina iruga ndina ryo ri mbere na ndanjire ni mweri cigana na ndaiguaga mweri na kazini yakwa ni mweri cigana ndirerwo tondu ni andu othe magukirire thimu uyu anti uyu hikite guku gwitu ri akinyitite mami u na nitwamenanire na mami na niwe wina thimu riu arera mami ehe ubati kumuingata kana mucuke kuria mama we nona riu nawo acio aitu makahurirwo thimu na guku Nairobi magakirwo uria nginyua njohi uria numa mami nginya njugaga ni ngumuraga na niguo wekaga ni tiguo Saimo riu hau niho nyendaga ni hau niho hatumaga ndurwo tondu manyitire uria gutari ni ndirekaga njohi ndanyuaga no njohi ndamenyuire riri after kugerera ruo ruothe ni ndaregwo na kuria after guka gwitu nikuo ndireciria nikuo guka kunyitwo wega ndirire kianda-ini kia mami mami ni akinya handu na kiarandua mata ni manjehereirie indo ciothe ndiko maruga mbere yakwa marikia magaita mai riko mwaki ukahora thie riu ndute nona matharau ginya ndehereirio ginya mitungi ginya giti Saimo kwaria mona wi mundu na hinya uriku ri urenda kunja na ni gutire mundu ndaciaga nake maria ndiragerera gutire na ni ndathiaga center ngaigua mutumia akindugamia kanja ihi tiga gwika uguo reka turaigua reka uru manginya mamwanyu na ugite ni ukumuraga nona maundu mau mothe na Saimo ndungihota guthiukiraga mundu atiriri nie tiguo uguo tiguo no nie ndamenya mundu uri urathukia ritwa riu ni uyu hikite kugwitu tata ucio ucio niwe wathukanire ginya rumena ruru ruothe rungigakinya na mami ni ucio nwanyita riu kwagia parento ri ya brother yakwa ri aigua dinerwo ni ngikigua
kazi ni yakwa akĩnjĩra ni Saturday niĩ ngĩkiuga nĩ ngũkĩehera with Thursday ngĩũka gũkũ kwa mũrata wakwa gũkũ Kaharvest ngĩikara Sunday ngĩikara Saturday na ngĩikara Friday na Saturday ngĩcoka Sunday ndacoka Sunday rĩ nĩguo Monday mwana agĩgĩthiĩ thukuru na niĩ ngĩthiĩ thibitarĩ ndĩiguaga wega nĩguo ndagĩcokire ngiuma thibitarĩ ngĩingĩra gwa cũcũ ngĩhau ndaingĩra rĩ nĩguo nderirwo atĩrĩrĩ nĩ my aunty ũngĩ rĩu ũrĩa twaranagĩria nake mso nĩ ũretwo mũciĩ ngĩgĩthiĩ mũciĩ nĩguo ndakorire my aunty ũrĩa mũkũrũ kwa mami agĩkĩnjĩra rĩu nĩ tũkĩiguĩte maũndũ marĩa mothe wĩkĩte gũkũ oimĩte nginya mamu wanyu gĩtĩo mamie hau ndangĩaria oimĩte mamu wanyu gĩtĩo ona ũraiga nĩ ũkũmũraga ona wĩkĩte ũnyua njohi gũkũ ũgoga kũrumana ngĩkĩmwĩra mahĩtia marĩa mũrekire manene nĩ gũka gũikarĩra gĩikaro ũndũ ũmwe na mwena ũmwe na mũtinenda kũigua mĩena ĩrĩ nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere mũtinenda gũthikĩrĩria tondũ gũtirĩ hĩndĩ ingĩthiĩ na kũnyue njohi tena stress arafu Simon ndarĩ desperate pio ũngĩona mũndũ mũhiki ũraingĩra kĩrabu akambia kũnyua kegi mũndũ ũcio ndarĩ ndethete ngeaga ndanyua kegi arafu kũ mũciĩ ũcio tondũ nĩ ndonete rĩu niĩ ndirĩ na kĩene ndirĩ na kũrĩa ndĩ nĩ ndambĩtie kwambagia gwĩciria kwĩyũraganie tondũ menyeru ona no tũkiranĩire na mami rĩ mwana wakwa no arathigithwo na kũrĩa rũcinĩ nĩ okire urĩirwo na nguo ciake anake araikĩirio nguo nja cihana ndoro ũcoke ũririkane kũrĩa umĩte kwanyu nĩ wathiĩ nĩ waregwo nĩ mamu wanyu ĩno nĩ cukuru ya secondary mbere gũkũrire maitho na etigĩtie thikũ 3 na ndũrĩ mbere na ndũrĩ thutha ndĩna stress na gũkũ no ndĩraigua thimũ ingĩ irahũrwo ngandireka nĩ twagĩcokire aunty agĩkĩnjĩra ndaheo thikũ 3 njehere kũu na ngĩkĩmwĩra nĩ sawa no nĩ ndarĩrire mũno ngiuma mũciĩ ũcio Simon nĩ ndarĩrire piũ na ngĩra my aunty koguo ona ingiuma haha nja wa gate koguo ona ingiuma haha nja wa gate ndĩyũrage ndingĩona mũndũ witũ ũngĩkĩoya mwĩrĩ wakwa tondũ rĩu ndĩkĩrĩ wao nĩguo mwandega inyuothe niĩ thiĩ kũ agĩkĩnjĩra mũthoni mũndũ nĩ ngatagwo handũ nĩgetha Ngai athiĩ amũrathime nĩ ndarĩrire Simon na aunty ũcio nĩwe wanjĩrire njethera nduthi rĩu ngĩinũke ngĩkĩmwĩra nĩ sawa niĩ ndaima hau ikũmbĩ-inĩ haitũ ndoririe Ngai mũndũ akinya haha ekaga atĩa niĩ rĩu tondũ niĩ no ndĩyũragire na niĩ ndathi kũgeria kwĩyũraga ndĩreyũria atĩrĩrĩ angĩkorwo ciana ciakwa iragerera mathĩna maya ndĩ muoyo rĩ angĩkorwo ũrĩa aragagio kwao wĩ muoyo na akaokaga rũcinĩ aurĩirwo na gĩkongo ciake cikĩtio nja ciĩ mũnyore ndĩ muoyo rĩ ndakua ngona ndige rĩu ndakĩũririe Ngai mũndũ akinya haha ekaga atĩa Ngai nake rĩ acokirie anja yakwa na ihenya mũno although rĩu ndaingatwo kũu niĩ ndaimire na ngĩthiĩ gwĩ cousin yakwa handũ hetagwo Kanyanya-inĩ ngĩthiĩ ngĩmwĩra niĩ ndaingatwo na ndamwĩra nĩ ndaingatwo nĩguo akĩnjũririe nĩkĩ na ngĩgeria kũhũra thimũ cigano na cia andũ a mũciĩ acio gwagĩtuĩkaga nĩo makiuga nyingatwo na matioire thimũ tondũ akĩendaga kũmoria atĩrĩrĩ kwao nĩkũ gwitũ nĩkũ tondũ nĩ mũingata mũthoni kwao nĩkũ no matiakĩoire thimũ nĩ Simon niĩ ndaraire kĩrabu ngĩcoka ngiuma kũu ngĩthiĩ gwa cousin yakwa ngĩkĩrara kũu mũthenya ũyũ ũngĩ nĩguo ndacokaga kũigua atĩ mami nĩ arauga ndinainũka hwaĩ njethwo kũrĩa ndĩ na ngĩcoke mũciĩ tũkĩarie rĩu hau nĩho ndĩrenda gũthereria andũ acio a family itũ ndĩkĩmere atĩrĩrĩ niĩ nĩ ndakĩhĩtirie na magĩkĩigua nĩ ndahĩtia na magĩkĩngua na ũritũ mũingĩ mũno Simon tondũ ona ndaingatwo rĩ ndĩninire thikũ 3 niĩ ngĩkĩona wĩra wa nyũmba kũ ngĩũka ngĩkĩambia gũikara kwene mĩeri 6 hũraga nguo nginya ngĩrũgamia ũguo ndĩrũgamĩtie rĩu hau nĩho ndĩrenda gũtheria kaũndũ kau nĩko ndĩrenda kwĩitũrũra ka mũciĩ tondũ Simon na thaa ici Nairobi ĩno ĩngĩrunda rĩ gũtuĩke o mũndũ athiĩ kwao rĩ nĩ ndiũ ingĩthikũ tondũ rĩu mũtiacokire kwaria rĩu ona hanini mweri
2020 mweri wa kana ri nie ndaiguire ndingikiririria na ngihurira mami thimu na ndamuhurire kindu mweri wa gatatu na ngimwira ndamurire kindu mweri wa gatano uguo ngimwira no amenya no akinjira no ni muthoni ngimwira ni mwana uria waku ateire mami ni aririre muno thimu-ini na akinjira njoke twarie mwana muciare ndateagwo no atumanaga tonde hithire hakuhe mieri 7 gutari mundu wi kuria ndi no ndakihuragirwo thimu na namba ng'eni gugithima thimu kuria ngiri riu niguo ndagicokire riu ngibanga arata akwa tugigithii mweri 4 mweri 8 wa kana na ngithi na ciana ciakwa na ngithi na arata akwa na ngihoya mami kirathimo no riu aya ngitutire twaiguithania tiga brother akwa uria wi thutha wakwa ucio ni ani understandagi na my auntie ungi wi huruma ucio acio ni mani understandagi ona korwo auntie onake ndamukirire to ndamwikirite kiondo-ini kiria tondu gugicirwa kirio gicagi nyigatwo riu hau niho time ndiraigua ni god murituhire tondu ndungithie tariu tucemanagia na andu agicagi guku tauni makanja msojigua watigire wachafua gicagi guchafua wekaga wanyua riu nona ndungihota guthie kuo ukianagirira kuu guo tiguo ndekire mangi ni magenyo so ni njigua ngoro yakwa ina ruo ndeciria horo ucio nona na undungi ni gutiri undu ingitana njite andu agwitu tondu ingigitana ni mangiriire othe nwanyita kungitua kurunda Nairobi njirwo mundu athie kayuna kwa ingithie ku ni ndire gwitu nona riu thiaga ta thaa ici mami nowe wikuo ngathi na ndingirara tondu kuu ndaugire ndikarara so riu nie hau niho ndirenda gutheria ni oko kwi mundu ndahitiirie Simon Nyambe ndimwire ni sorry na ni pole tondu kwiragwo kuga sorry ti gukiga niguo njoke njuge atiriri maundu mau mothe maiguire ri onako ni mama kana ti mama ri ni ndiamekaga ni kwenda ndario situation ni yakwa na ndario maundu-ini makwa maria mangiaga so ni Simon wa mbere njuge ni ndimoheire tondu kiambiriria gia kuhona ngoro ni kuohera na kurekia maundu na ni handu ndathire kanitha mahoya mari ma fasting ma weeking ma last year December-ini uguo na tukirwo tukiuma kirima kiu kuroreketia andu ari okuite ngoro-ini yakwa nie ndamarekirie tondu bado ni ngona ruo na brother yakwa na mutumia wake uyu mukuru no ni rugano rwa muthenya ungi na ni nderire Ngai andeithie kumarekia nigetha na hote guthi na mbere na nigetha Ngai ahote kunduta level eno andu arengi tondu ingigitura ndimakuite ri gutura ni breedagi nao no maica mao maratwarithia na mbere so nie nikamua kuwasamehea na mimi sikuangi na shida na mtu hapana na niona mundu tutikana samania na kuwa mucie ugi ati ndikumwariria tondu ekire to nie ndikona thina na mundu Simon ni god mohe ire pio othe niguo yes we thank you muno ni wa mbere ni undu wa ngoro yaku ngoro yo ni ngoro nene muno ya kuhota kurekia maundu na ngwiciria undu ucio niguo andu ingi magaga kana niguo twagaga ugakora mundu ni arakuania maundu ugatwara gukuanitie maundu we maingi na ringi ari urakuaniria maundu ri ona matikoragwo ku riu we no turaga na stress wathi gukoma utuku ni kwambia gwiciria no ungihota kurekia maundu no hote kurekia andu ona Ngai ni akenagio muno ni undu ucio na ni wega muno ni uguo weciririe gwika undu ucio na ni Ngai uhotithagia mundu uguo thank you so much na ni undu nginya wa gwitikira kumarekera na ni gwiciria hihi ni magugicemania na video na ni makumiona ukimenya ati sister yanyu ndari na uru na inyu na ni mwakiigua uria gwathiete na mbere na no wakinjira nginya mamwanyu ni mwarekanire mami tutikona thina uguo ni wega muno muno nacio ngi ngwiciria ni maguki understand na makunyita horo ucio oho ngwiciria rugano-ini ruru kirio na urutani muingi muno especially hare ha kihiko he maundu maingi muno ndaigua magiruta mundu kaundu no ko hiwe kihiko-ini na no one tu maundu tatu tura happen hihi ukarigagwo niki tatu sister onaga ha gwake no hihi ringi ni muthuri uthiete na kundu na nduramenya kinya gukurauga mwana araumirirwo ni andu utuku na ni wega muno guthikagiririo na ciana uria cirauga waigua hihi mwana waku ni ararira utuku
geria kumenya niki arauga kana uri arenda ukira guthi kumukirira na bara ndukome we niki kiratuma uri utuko andu ari angi metoro na ringi ni muhofanirie kaba gugathikiririo nako tondu gatingikirira uguo na ni wega undu ungi wabundithia muno horo wigie mahoya tondu riu weno na mahoya ni makuhonokia atiga ni mahoya Simon ngiathirire tene ndui mubango uria hihi ungiabangirwo ni shaitani no ko ni mungiathirire we na ciana ciaku no mahoya magikuhonokia na ndithengio muno ni gushare experience yo yaku guku na njugaga andu matigakire na maundu mao ni wega guka gucia guku maundu mao na haha tuga ati andu tukaga gucambia kana kwanikana ni mundu ukaga akearia ngoro yake kahona nake iturura na hihi toguo riu wari uhoro wigie family yanyu korwo ni mundu tondu riu ndungikihota kumeta handu hamuothe umataririe umere gwathirio no riu makirora video teno ri magakimenya haiya uguo na tumukuaga na ndari na uru eni so thengio muno na Ngai agikurathime na ririo ugagibatara mucii Ngai agakuhe mucii no na wira wa kuruta kuhe tondu wakinjira riu raruta ibarwa itigo Ngai ni agugutemera njira tondu ni atemaga njira kuria gutari na no ukiheane namba yaku ya thimu haha niguo hihi mundu ungigikorwo we ena undu angigigwitira na gikorwo ena wira kana cibarwa icio no agwitire ndikio kana wonire njira ya guthii kiria Gulf ugo wendaga kana bado we still interested ni kuria andu guku matwaranaga ku hihi ugikorwo no wende bado no ugicemanie na mundu haha no ni ukiheana namba yaku ya thimu macio riu mundu uria ugikuhuria ni mukwaria nake so just give out your number na wakiheana namba ni ngwiciria ngurikiria hau na he kaundu kanini tu ni ndi nyimbo ingienda ndaremirwo ni kuruta video ndarutite 2014 nyimbo igire na ndina rungi ndirarutire 2018 no rumwe ni ndirarutire video 2020 riu ndina nyimbo ndinacio ndina ingi ci ibuku-ini mundu wi hau ungiigua no ende kuni support niguo na kuruta video kana audio Ngai wa muoyo no amurathime na mundu kiri na wira utoguo waigua no akihe niguo namba yakwa ya thimu ni 0720 410 862 0720 410 862 Alice Muthoni wa Ngui Alice Ngai akurathime na guke wega nitumwendete muno arata itu have a nice time na mugie no tuko mwega wa kirathimo thank you so much muriega ngetoka mauka mori kuma Tayari Land and Housing andoka gugwitira matu Kithioko phase 7 guko tutinitie broti cia 50 by 100 title inclusive tukendia cash price 130 na wa installment 150 wa installment ukubuku na 50 balance urihe na mieri 6 kundu guku kwina neighbors kwina mai kwina mathibitari kwina thitima na ni kundu ngigura no seto immediately tukinyire na namba itu ya thimu 0715 999909 na utucerere office kuria Thika Mco Plaza Building room 302 karibuni wote Tayari.